IPC na mmoja marugame. Wasimame tu tuwaone. Yes. Wasimame tu. Tuwapigie makofi wachungaji hao. Thank you. Washirika hao, asante. Rugamo hau marikie to ni magweterera. Mwathani arogocwo. Murega inyuothe thiini wa Mwathani. Nie na nie njitagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na Jesu ni Mwathani. Na ningwenda kuheana ndumiriri yakwa ya macaka ya kuri nyumba yothe ya Warea na Jazan. Ngai aromuhe thayu na aromumiriria ni tondu wa uguo mutigitwo ni maitu na tondu Ngai ni agiranagia maithori aromugiria maithori na amumiririe. Asante. Kujagia kule Kahawa West na Ngai witu amweke wega. Asante, makofi mazuri sana ya Reverend Timothy. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njwera guoko guo. Njitagwo mutungatiri Paul Mwangi wa Ng'ang'a. Ndungata kuria Kiambu AHGCC na ningwenda kwira family ya Jazan na Mwangi na Warea Ngai amhe kumiriria na amhe thayo. Ngai murathime. Asante sana, asante sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Njitagwo Isaac Kiarie na nigurehe ndumiriri ya macaka ya kwi family ya Warea Kimemia, all of them. Ngai ucio tihanagia augaga ati no ikurigita na ni kurigita ngoro cianyu na uhoro wa thayo na Ngai atuike wega ithuothe. Asante, thank you very much. To appreciate mutungatiri ucio nake. Bwana asifiwe. God is good all the time. All the time. God is good. Thank you. Kwa maretwa nĩ Mika. Murata wa family no na ngiukite kurehe labirabi ciakwa kureo kumera ati Ngai ugwekite ekite kwenda gwake bata no kumiriria na gwitikira Ngai wa murathime. Asante sana, thank you. To appreciate mutungaji ucio. Ni wega ku appreciate mundu aria onawe warugama hano turigo appreciate atungatiri acio wega. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Tugeithanie yugo. Njitagwo Jona Njoroge wa Kamau na Bisofu ndungataga na kanitha witagwo Church of Life and Grace wikuria mwena wa Dadora. Mwathani arogocwo. Amen. Tukite ni tondu wa my sister na family yothe na Warea ni murata twakiugana uguo. Coincidentally ni ati hindira mami ahurukire ndaririkana ati tukite guku twathondekeire uhoro ucio haha riu ni ndarigwo ka coincidence kau karagicokera niki no Mwathani akiri o mwega. Yes. Na ni tugutoria turi atoria tondu watho ni ati mundu arikia wira ainuke akahuruke. Asante. Ya murathime. Makofi mazuri ya mchungaji Jona. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Tigai makoro ya guoko. Ni uguo. Ni uguo tuigwe. Maandiko thiini wa ibuku ria Atumo 13 muhari wa 36 ndiugaga ati Daudi arikia gutungatira Ngai o uria Ngai endete ihinda-ini riake akihuruka. Mwathani arogocwo. Onawe you have to serve God's purpose in your life. Maitu ni arikitie wake niguo twerwo nawe menyago nawe no ririkia na kirikiro ni kiega gukira kiambiriria. Mwathani arogocwo. Amen. Marito makwa njitagwo Kanja ndi mutungatiri na ni ndare pole citu ona cia kanitha kuri family no ya Bwana Kimemia ni undu wa undu ucio happenite na ni twi ati yaikio ikagie ringi tunyitanire umuthe na rucio tunyitirire ungi tondu uguo niguo kuhana na Mwathani arogocwo na Ngai amwike. Asante sana, makofi mazuri ya mchungaji Kaja. Thank you. Bwana asifiwe sana. Amen. Fungieni mkono tusalimiane. Bwana asifiwe sana. Amen. Jitagwo Jeremiah Kenya juiku maitoro ya mwihoko na the entire family of the Kimemias mwamukere pole citu to gaide kagatea gaide hagia nekaga uria oraga kwagiriire koguo na riu mwiwe hinya maitu ni athotongoria na ithio twatigwo na wira to ona arikia wira no ithuĩ nĩ twatigara mũndũ arĩme mũgũnda wake arĩkie nĩgetha agetwo mũhotani akamũkora igũrũ. Asante. Amen. Makofi mazuri sana yake pia.
Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Murega hwaini. Na niĩ ndĩ mwega. Tagwo Hosea Ndaro wa Gĩcũhĩ. Kristo na niĩ twĩ ndũgũ. Na nĩ ngũkena hwainĩ ũmũthĩ tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria gũka kufariji my brothers and sisters. Tondũ ingĩcoka na kũ mũciĩ nĩ kũndutĩte mũtumia na kũrũgongo rwakwa wao nĩ sister yao. Ndauka kũmũrũgamĩrĩra na kũmwĩra atĩ maandĩko maandĩkĩtwo atĩ arĩa thingu mahithagwo makeherio muoyo-inĩ ũyũ matikone ũũru ũrĩa gũka thutha. Nĩguo Isaya andĩkĩte 57. Ũguo maitũ nĩ kũhithwo arahithirwo mathĩna mamatũgia rĩu haha maitũ ndegwĩciria kamwe rĩngĩ. Wega nĩ mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrie tondũ Ngai ekĩte onete kwagĩrĩire ndungataga kanitha wa HCC Kikuyu. Thank you. Asante. Reke tũrigie na Bishop tũrutie rĩu mwena ũrĩa tũke tũrigĩtie hau. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mumina njoyaga mara nĩ mũndoya. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ ona ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa kũmuona ũguo mũkĩte. Ngĩrehera mbicabi ciakwa kũrĩ family nĩ ũndũ wa ũguo maitũ atũtigĩte na ndĩkĩmwĩre atĩ Ngai ũrĩa mwena kũmanĩrĩria guothe no egũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria tondũ ndĩramenyire atĩ ciugo ici twaragia ti njiganu. Tũkwĩra ũguo mũno no ruo rũrũ rũtiguanagĩrwo no Ngai nĩ atũheaga hinya na agatũteithia. Mwathani aromũrathima. Asante. Makofi mazuri sana ya mchungaji wa Kenya. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Oya iguoko kuorio iguru. Amen. Njĩtagwo Nehemiah Stephen. Ndĩmwe nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu wega wake nĩ ũnjiganĩte. Hunjagia itũra rĩa kũrĩa Makongeni kanitha wa HGCC. Na tũgĩũkire gũkũ nĩ ũndũ wa gũcakaya nĩ ũndũ wa family rĩetwo ya Kĩmemia. Njũĩ Jason na Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Warea na acio angĩ othe tũtakĩũĩ. Ngai aromũhe thayũ. Jesu ũrĩa waciarire itũra rĩa Bethania hĩndĩ ĩrĩa Lazaro akuire. Ndĩna ibuku rĩa Johana 11. Nĩwe ingĩhoya arocerera ngoro cianyu na mwĩke maũndũ mega kuma rĩu o nginya rĩrĩa ũhoro ũyũ ũgacoka na thutha. Ngoro cianyu igĩe na hinya na mũmĩrĩrie. Amen. Asante. Barikiweni sana. Asante makofi. We pastor kana baba magĩtha nĩ ũka Samson ndagwĩtĩra ihinda rĩu ũka. Asante. Agĩũkaga nĩ ahũrĩrwo rũhĩ tũgeithio nĩ mũtungatĩri David. Asante. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nitagwo David na nyenda Jesu. Tujagia itũra rĩa Kiambu na twĩhana ũndũ wa family ya Kĩmemia. Andũ ngwĩciria gũtirĩ mũndũ itoĩ family ĩyo na twanakorwo nao na ithuĩ twĩ thĩna twĩke ũndũ-inĩ ta gĩkĩ. Na Ngai ũrĩa watuohire nguraro cia kĩeha nowe ngũhoya onake ũkĩamũhe nguraro irĩkũ o icio. Thank you so much. To appreciate ndagĩtarĩ onake tondũ wa ciugo njega tũrigie na Samson. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrega thĩinĩ wa Jesu. Na nĩ ndĩ mwega. Nĩ ngũgoca Ngai hwainĩ mwega nĩ tondũ wa kũhe rũtha wa gũkorwo gĩikaro gĩkĩ. Family ya maitũ kina Jason John na acio angĩ othe amũkĩrai pole ciakwa nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ maitũ. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ atĩ atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambate makamũkĩre mũcara. Mwathani arogocwo. Asante. Ngai tu appreciate atungatĩri acio othe tutigĩtie o Bishop Sami Samuel. Ngai tu ma appreciate wega. Alafu tuwe guoko kuorio na igũrũ. Inua mkono wako wa kulia hivi, inua vizuri. Andũ agithe matirutaga wĩra mũingĩ, inyuĩ mũtikuoya nĩ inyuĩ tũroera. Moera wega, oya wega ũguo nginya nĩ tondũ wa mũtungatĩri waku ũrĩa ũtarĩ haha. Oya wega ũguo. Merekererie uge Ngai aromuongerera hinya. Uga wega ta wĩ serious, Ngai aromuongerera hinya. Asante sana. Rĩu tũikare thĩ tũtigie Bishop Sami nĩgetha tũgeithie alafu tũrĩkĩrĩrie. Mwathani Jesu arogocwo. Please geithio. Hallelujah. Marĩtwa makwa nĩ ũguo mwaigua mwerwo njĩtagwo Sami Samuel na kwa wega wa Ngai ngoragwo ndĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ ũmwe witũ wa Kũrinũ harĩa hetagwo Ruiru. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ no kũmĩrĩria family ĩno tu na mũndũ gwĩtwo Mũthama. Gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Kũrinũ nĩ kĩrĩ iũndũ ciakĩo itahana cia makanitha marĩa mangĩ. Atungatĩri matingĩikara thĩ tutainĩte rwĩmbo rũmwe rwa kũhakania. Bwana Yesu asifiwe. No tutanahakania rĩ ndĩmwĩre ciugo ici.
cia tiriri hindi ria mundu akuirirwo ruo ruu ni runene muno ciugo cia kanwa ni iremaga kwaririria mundu ucio na ikegu akiaria thiini wa rwimbo 147 kifungo gia 3 na rwimbo ruu nirwo ingienda tuine nigetha tuhakanie no ni wega unyite kifungo gia 3 namba 187 kifungo gia 3 kiugaga atiriri andu aria endi Ngai nama wendo wao nduthiraga shaitani auga makagerio mekaga atia momagiririo ni roho ritwa ria Jehova rirogoco amen koguo family ya Kimemia mwiguku haria tutagukinyia tondu tutingihota gukinyia wega bwana asifiwe muthikiririe roho mutheru ni akumumiriria ritwa ria Jehova rirogoco asante koguo ingienda mukire ungijitikiria muhunjia ni kwagiriire tuine rwimbo ruu yes turugame na iguru nigetha tuigane rwimbo ruria tukuheo ni our bishop here turugame ithuothe na tukiine rwimbo ruru muthenya uria ngacemania na gikuo ndigetira itwarikanĩire na Jesu ngociragia rĩtwa rĩake no nĩanjĩtire ngĩamũranio na thĩ ndingĩgarũrũka ngoro nĩndeĩtire akiuga nyendete mwatha Ngai na Jesu naro naraika nĩma yenierĩrĩa mona ndacemania na magerio ngomĩrĩria no nĩanjĩtire ngĩamũranio ini ndingĩgarũrũka niĩ nĩndeĩtire mwĩtwa ngiuga nyendete mwa andũ arĩa ndingai nama wao ndũthira Saitani oiga makagerio moma gererio nĩro anjĩtire ngĩamũranio na thĩ ndingĩgarũrũka ngoro nĩetire mwĩtwa ngiuga nyendete mwa magerio matioragia mwakie ororia wama no gwakana iwakanaga Saitani agaconorithio no nĩanjĩtire ngĩamũranio ndingĩgarũrũka ngoro anĩndeĩtire mwĩtwa ngiuga nyendete mwa Jesu nĩamĩrĩirie mũno akiumbũrĩra thĩ yothe mũndũ kangana kũrĩa andũ na niĩ ngamũka na igũrũ no nĩanjĩtire ngĩamũranio ini ndingĩgarũrũka ngoro nĩndeĩtire mwĩtwa ngiuga nyendete mwathani. Asante sana. Thank you very much. Tugatiria cio matwarĩria na
nitwe gutongoria andu aya ti wira muhuthu mirigo ĩrĩa mũkuaga na nitwe ithuĩ tũtongoragio nĩ inyuĩ nitwĩona ithuĩ nitwe tũtirĩ ahũthũ githĩ mũtiona inyuĩ mũtirĩ ahũthũ ĩni githĩ tũtiũĩ ũguo andũ aya nĩ wĩra marutaga ta njĩra we wĩna twana twĩrĩ tũtatũ mũciĩ na ũrĩa tũkũgia gũtinda gũkĩgamba gũkĩnegena but andũ aya marutaga wĩra ũcio na makaũruta ta arĩo makorio mĩoyo yao na kũrĩa ũndũ angĩũruta ũguo agĩtwarana na inyuĩ kĩũndũ kiumĩre akaga gũkinya kwa mwathani no tondũ wanyu ũguo no nginya arute akĩwĩmenyagĩrĩra ũndũ Musa matirĩ kĩndũ kĩngĩ moranirie na Ngai Musa moranirie andũ nĩ andũ ndũgũ ya Ngai na Musa yarĩ njega no hau gatagatĩ-inĩ andũ magĩtindĩka Musa mũno Musa akĩrwo nĩ Ngai kũrĩa ndũgakinya rĩu nĩ tũramũhoera mũno mũgakinya no na ithuĩ mũtũkinyie tondũ nĩ mũtũtongoragia tũkwenda kuona andũ a family watu wa familia waweze kusimama andũ a family metikire kurugama nigetha tumone watu wa familia ya our mom tuweze kunyanyuka kama tulivyo family ya hakuhi na ĩrĩa bado ya ndandũkĩte hanene aikorwo ĩkuo na gikorwo wĩ tata kana cousin family ciothe nĩ turauga irugame watu wa familia kama ni cousin namna hiyo cousin uguo tuthiĩte good aya nĩ andũ amwe arĩa matũmĩte tũkorwo tũgĩikaro gĩkĩ ndio familia ya Maltha ama ya Kamemia ama ya Kimemia na nĩo tũkĩte kũrehera ciande citũ nĩgetha maigue twĩ hamwe nao na nĩ maikaranĩtie na maitũ ihinda rĩothe maikaranĩtie na nĩ ũhoro wa ma atĩ rĩu maitũ matigũkorwo hamwe nake rĩngĩ na tũkĩte kũmera atĩ ũhoro ũcio nĩ wa mati wa maheni tũkĩte kũmera metĩkĩre ũguo rĩu kũrĩ tondũ ũhoro ũcio ndũngĩkĩrivasika tondũ wa gĩtũmi kĩu kwenda gwĩtĩkĩria just one of them I introduce family ĩyo maybe by their names tũgĩtĩkĩrie no tũrĩkie na aya me haha rĩu acio angĩ ĩni tũcoke kana nĩ ũndũ wa arĩa me thutha-inĩ bas no tũgĩeterere ma introduce makinyanĩra no for now aya angĩ othe tũikare thĩ tũtigie Jazan reke tu appreciate family ĩyo ĩgĩikara thĩ ndĩramenyithio kũrĩ andũ me njĩra-inĩ program itũ ĩroiga thaa ĩmwe family gũkorwo ĩkĩ-introduce koguo ngwĩciria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩ gũkũ nĩgetha tũkĩrĩkanĩrie nao ngwenda kũmũrehera one of the members of the family nĩgetha acokie kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ maroria andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria ũhoro wa mam tondũ ti andũ aingĩ makoretwo maiguĩte kũrwara gwake mam nĩ tũkoretwo nake matukũ-inĩ maya ma thutha-inĩ Thika nĩ ndĩrakoretwo ndĩ mũtungatĩri wake onakorwo mam nĩ akĩnderete kũrĩa gĩcagi na andũ aingĩ nĩ marorio ũguo tondũ matirakoretwo maiguĩte rũgano rwa mam ũhoro wake wa kũrwara kana wa gũkorwo ahinyĩrĩrĩkĩte and therefore I would like to give this moment to our brother Jazan so that at least he can brief us and let us know what transpired na ũrĩa mamu athire na ũrĩa gwakinyire hau koguo nĩ tũĩ no ũndũ ũkĩrĩ mũritũ gũtarĩria no nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ Jazan tondũ tũkũhoeire atĩ Ngai nĩ egũkũhe ũmĩrĩru ũcio nĩgetha ũtwĩre maũndũ merĩ matatũ ma our mom tutanathiĩ na mbere na program ĩyo let's appreciate our brother Jazan for being strong nĩgetha arũgame haha tuhe program karibu sana nataka kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo hamjambo hamjambo tena ndio harĩa ngwambia tondũ ndĩ mũkenu mũno na rwa mwena ũngona atungatĩri akwa kuma Reverend Muti na arĩa angĩ othe mwena ũyũ ũngĩ na roguo ngona arata akwa can mention Mr. Kigo is here na andũ arĩa angĩ ndĩramona gũkũ thĩinĩ ndingĩhota kũmũgweta inyuothe na ndetwo ndũgamĩrĩre family ya Kimemia wa mbere nĩ ku apologize my brother Kuria and my sister Mama Lea they are on the way coming tondũ mũĩ twĩna mĩbango maita maingĩ tuna mbango wĩ gũkũ ũmũthĩ tuna mbango wĩ kũrĩa Kabati na nĩ tuma na kanitha ũrĩa my brother athomaga marauga metha program yao megũka ũmũthĩ they had visited our rural home kwa maitũ na tuma na makanitha merĩ ũmũthĩ and you know the program
delay them. So they are not there today, but they are coming. Na nĩ ũru mũno rĩngĩ ũkĩte gwĩka mũndũ wega agagĩcererwo. Nĩndahoya thĩnjo on their behalf. Nĩ mwaciĩtĩkĩra. Koguo magĩũka nĩ njũĩ family nĩ ĩgwĩtwo na nĩ tũgũkĩenda ũkĩmwĩra ũhoro wa maitũ. Nderwo ndarĩrie kaũndũ kanini tondũ andũ aingĩ nĩ maroria na makanjũria na makoria andũ arĩa angĩ nĩkĩ maitũ ekire. Mũtikamake. This is our mom. Na maitũ nĩ ngũgoca Ngai tondũ nĩ kĩonereria kĩa wĩtĩkio. Atũire ahoyaga ndakanarware athumbũre ciana ciake. My father got ill for 6 years, stroke. Na mami nĩonire tũgĩthĩnĩka tũkamũtwara thibitarĩ tũkamwĩka maũndũ maingĩ na wendo na nĩ arahoyaga mũno tondũ ũrĩa mwathĩnĩkire baba wanyu niĩ ndikanamũthĩnie ona mũthenya ona ũyũ. True to her words, she never suffered an hour or 20 minutes. Akĩenda kũmũhe ũrĩa ekire nĩgetha akome. Twarĩ mathiko on 12th Wednesday. Tũgĩthiĩ gũthika my cousin mwana wa mwarĩ wa nyina. Na tũgĩthiĩ mathiko-inĩ nĩ akenaga mũno agatheka mũno. Akanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ athuri aya makũrĩte ũguo. Rĩu nĩonaga athuri aingĩ ũguo bara-inĩ na atumia. Aya makũrĩte ũũ na niĩ ndĩ o kairĩtu. Kamakũra atĩa? Rĩu nĩ mami. Agatheka mũno. Tũgathiĩ tũgĩthekaga. Twakinya harĩa twarũgamirie ngari ngĩmwĩra tondũ nĩ ũrarega kuma ngari nĩ gũtheka. Tondũ warĩ very jovial. Rĩu gũgũtiga warĩkia gũtheka woe ngari ũige harĩa parking. Akĩnjĩra ndingĩhota gũtwarithia ĩrĩkũ reke nyume. Agĩkiuma no tũgĩciria tũtigũikara harĩa umati warĩ, tũgĩikara handũ kando na mami agĩkena mũno. Tũkĩina mũno na tũinĩte tondũ kũmwe no ngũkĩrũga. Akĩona mwana ũmwe wa that family na nĩ mwana endete nĩ mũtungatĩri tondũ mũtungatĩri Daniel hunjagia banana. Agĩkena mũno. Rĩrĩa akenire ũguo agĩikara thĩ. My mother agĩzirai. Ĩni akĩgwa. No Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Twaikarĩte handũ kamwena-inĩ. Ngira Wangũi rũgama haha nĩgetha andũ matige gũkuona. Na nyina warĩa na niĩ. Tukiona tũtingĩhota kũmũhurutĩra tũkamũtwara nyũmba. Tũkamũhurutangĩra. My brother agĩũka, my brother Mwangi. Kiuga tigai kũhurutĩra mami. Tũmũhoerei. Nĩguo endete. Ndanjĩrĩria kũhoya agĩũkĩra. Tũkĩmwĩra tũkũinũka tondũ rĩu nĩ warwara. Akĩnjĩra aca niĩ ndingĩinũka. Niĩ ngũkĩte mathi. Na ona nĩngĩrutĩte mũcumarĩ wakwa. Akĩnjĩra mũhuko. Harĩa aigĩte tũindo twake akĩruta ngiri na magana maigana. Akĩnjĩra ici mbia ciakwa nĩ ngiri na magana maigana. No nĩ igũkĩrehetwo. Karibu sana mchungaji. Thank you. Akiuga tondũ kũrĩ andũ mekũndehete akiuga nyina wa mũturi. Akiuga mũtumia wa Amos nĩ moke haha nĩ manengera mũcumarĩ wao. Megũkĩndehete o ũguo tũhũ. Makĩneana mũcumarĩ cigĩkinya ngiri 2,700. Akiuga tondũ nĩ kũrĩ ciana itarĩ njega. Mbeca ciakwa kũnengera ciana iria njega. Agĩta ciana cigana. Ũmwe etagwo Danieli na ũmwe etagwo Wakaba. Magĩũka akĩmanengera mũcumarĩ na agĩkena mũno. Tũkĩmwĩra rĩu twana gũtwarĩkia nĩ waneana mũcumarĩ rĩ. Nĩ tuona ndũgũ na gĩikara wega nĩ tũinũ. Agĩtwĩra ca. Ĩtai atho ũguo mambe marĩe. Matakĩrĩte gũkũ. Mũgũkĩ mainũkia na ng'aragu. Makĩheo irio. Arĩoha. Ithuĩ twĩna ihenya rĩa kũinũka tondũ mami tũrĩ tũrona ta mũrwa. No we nĩ ahonire tũkĩinũka mũciĩ. Rĩrĩa kĩhurũkaga tũkĩmũhe tũmaĩ agĩtahĩka. Agĩcoka agĩtwĩra rĩu niĩ ndĩ na thĩna tigana nani. Tũgĩikaranga.
ngikira my brother Mwangi rĩu tũkũhoya Ngai inyuĩ mũkĩinũke mũtũtige twĩna nyina wa Lea na wa Ngũi tuone mũkũrũ nĩkĩ kĩramũthumbũrire ira tũkĩrara kĩroko tũgĩũkĩra maitũ akĩnyua tũmaĩ ngĩigua tũtiramwagĩrĩra niĩ ngĩmwĩra nĩtũgũthiĩ kwĩ Archbishop tũkahoe Ngai no ngĩona arĩ o week kidogo na tondũ nĩ hĩndĩ o kĩrarĩ ngĩhũrĩra Chau akĩnjĩra Archbishop nĩ mũndũ mobile rehe ngari tũkĩgĩra Archbishop tũgĩũka mũciĩ twakinya parking Archbishop akĩndũgamia akĩnjĩra ũcio nĩ Maritha ndĩraigua na wanjĩra nĩ mũrwaru tondũ egũtheka ehake nja tũkaigua twĩkũ twĩ parking ngĩnjĩra hai kawakĩndehe na Maritha ti mũrwaru ngĩmwĩra tũgĩthiĩ tũkone Maritha tũgĩthiĩ tũgĩkora agĩthandũra mbembe na nĩetĩtie mboco athure agĩtwĩra gĩtheri gĩkĩ tũgũthahagĩra nĩgetha mũrĩe thaa 8 na mũngĩaũkĩrĩa no mũkue Archbishop agĩtwĩra rĩu tondũ ti mũrwaru rĩ tũcokie ngatho tũkĩingĩra nyũmba tũgĩcokia ngatho na gũtirĩ ũndũ ũngĩ twamũhoire tondũ ti mũrwa mũndũ ũgĩthura gĩtheri na akiuga ciana ihagĩrĩrwo nĩ mũrwaru na nowe weingĩrĩra nĩwe kwĩyumĩtie nja na nĩ arĩire tũmarigũ nauga atĩrĩrĩ reke niĩ nyambe ndĩthambe ndikwenda gũtũngana mũtongoria itethambĩte agĩthamba akĩharĩria wega akiuma nja gũtũngana na Archbishop na twarĩkia ũguo twahoya akiuga rĩu Archbishop atwarĩrwo harĩa Gatĩnja arĩe tũmarigũ tũgĩotaga kariũa rĩu nĩ Thursday mũthenya karibu my sister ino family yetu karibuni sana thank you karibuni koi gwĩciria disturbance yao ndĩgũtũgia mũno no mũkũigua ĩtiguo na arĩa angĩ agĩkĩmera maume nja nĩgetha tũgagĩote riũa no atanokĩra tũgĩtigwo nake nyũmba akĩona ngari ya my brother yũkĩte akĩnjĩra wa kaba ĩrĩa nĩ ngari ya kuria nĩaramĩmenya ũkĩte na handũ hatũkore haha rĩ nĩtume harĩa tũkore tũgĩota kariũa tũkĩheagwo irio ngĩmwĩra gĩũkĩre tũthiĩ tũgote riũa akĩoya mĩtĩ yake nĩ arĩ na thĩna wa magũrũ agĩtembea ngĩmuma thutha tũgĩthiĩ akenete mũno agĩikarĩra gĩtĩ o ta haha na niĩ ngĩikara hakuhĩ my brother ena hau akaiguaga mami akĩaria makeranaga na mũtumia wake rĩu ũrĩa matwĩraga ũcio mami akĩaria ndarĩ na thĩ no rĩrĩa my brother apire mena mũtumia wake mami aikarĩte ta harĩa mũthuri mũgĩ aikarĩte my brother akĩapia kona-inĩ ũguo makĩrorana ũguo mami agĩkena akĩhurũka agĩkena mũno ndamũgeithirie auga amũrora ũguo agĩkena akĩnjũria nĩkĩ ngĩmũnyita ngĩmũkomia mami ndaririe kiugo kĩngĩ tũkĩmuoya tũgĩta Archbishop tũkĩmũhurutĩra tũkĩona rĩu maitũ ahoerwo tũkĩra Archbishop ume nja nĩ mũĩ gĩthomo gĩkĩ no nginya tũikare tũkĩmenyagĩrĩra atungatĩri na ngĩona ta gũgũthũka ngĩra andũ arĩa angĩ ona inyuĩ kinyai nja mũndigego makĩndigana maitũ ngĩkĩra Njaũ ĩta atumia na mũkĩra gatambaya na tũmaĩ tũhehu tũraru mũhurĩre maitũ rĩu no ndĩrona ũhoro nĩ ũraritũha rĩu tũkĩhurũkĩte hau na maitũ Wangũi agĩthiĩ kitchen agĩteng'era agĩũka na gatambaya makĩmũhura wega no ndarakĩmũhutangia ngamũhuria mũkũrũ tondũ mũthenya ũcio ũngĩ nĩanjĩraga ũrĩa ndaigua nĩndaigua ta ngũthiĩ kwĩmũhonokia ngĩmwĩra rĩu rĩ ĩndũ ĩharĩrĩirie wega we no kũndongoria ũthiĩ na niĩ ngume thutha rĩu tũraria nake hĩndĩ wa gwĩte Wednesday akĩnjĩra rĩa kerĩ atumia makenda kũngũma mera tigai ũũ nĩ mwĩtĩkia na tondũ nĩarenda gũthiĩ kwa mũhonokia rĩ ĩti kaba ndĩmwĩre agĩthiĩ ngamuma thutha rĩu niĩ nĩndĩretĩkia mami nĩegũthiĩ kwa mũhonokia tondũ nĩanjĩte ndareigua ũndũ aigua na kahinda-inĩ o kau atumia magĩũka makĩmũhura rĩu marageria kũmũnyita ũguo rĩu ta kĩndũ kĩega makĩnjĩra we tũrorere mũtumia ũyũ wega mera rĩu mũrehei ngĩmũigĩra haha moka ngĩmũkomia
ngimera ona inyue umai makiuma leo ngimenya maundu ni marituhe matirage ni marituhete ukahora na ndioha na ndio hau ngigita njau ngimwira tondu wa kibishop na niwe riu ni eguthaha niwe ni guku ni thina munene twaje ikuiga bishop gakando banga ithe wakui na ihenya tondu aingire etigiriire nja oe ngari atware akibishop tutigwoku no ni atiga igua ni ndeta mami na ndanetika akioya ngari agitwara akibishop na ithuĩ ngĩkĩra andũ twĩna njaũ nĩ tume twambe tũrĩe nĩ handĩkĩtwo Daudi rĩrĩa mwana akuire nĩkĩekire ũcio tiguo wĩtĩkio ithuĩ tũkiuma nĩ kwarugĩtwo tũ purple cabbage na gakima tũgĩkĩrĩrwo mũndũ gake tũkenjĩrĩria kũrĩa ngima no tũrĩte ngima rĩ njaũ nĩ arangiria njoke ngamwĩra no ndaigua nĩ aringithia ngĩcoka ngamũrora ngamuria maitũ no hurũkĩte ngagĩcoka ngarĩa ngima o maita maigana rĩu nĩ ndĩrona maũndũ nĩ maritũhire marĩkũ rĩu ithe wakũ igagĩkorwo nĩ acoka ngĩmenya ingĩra gũkũ nĩ tũkũremwo nĩ kũrĩa ngima na ngima nĩ nje na Daudi no gwĩkire nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ĩtiguo mwana nĩ akua rĩ auga nĩ ũkamũkora we ndageka atĩa ĩtikaba ũrĩe we ũngĩekire atĩa we ũngĩambire kũrĩra ithuĩ twambire kũrĩa ithe wakũ agĩkinya nĩ aratwĩtigĩra mũno ngĩmũhe gĩtĩ ngĩmwĩra ĩkererwo ngima kiuga nĩ ũke agĩkererwo ngima kĩrĩa na ihenya ehĩkĩte mũno ta mũndũ ũgũthiĩ kĩenyũ kĩa mũico arũma ũguo akĩhiũka kahũa-inĩ akarĩrĩra kuo ngĩra aya ngĩrĩu nĩ twĩharĩrĩrie tumenye ũhoro ũyũ ũrĩa ũikarire tukĩingĩra nyũmba rĩu ngĩkĩmera ĩtai ababa nĩgetha magĩũke tondũ ciugo cia kanua gakwa mahotaga gũciĩtĩ magĩũka magĩtwĩra maitũ wanyu nĩ ahurũka noguo nĩguo maitũ witũ ahurũkire hũrĩrai mami rohe nĩ kũhurũka mũtumia ũrĩa nĩ mwega na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ mwega nĩ atũteithĩtie mũno mũno nĩ mũtũĩ o haha igũrũ no kiugo kĩa rwĩmbo kĩina karibu my brother mahinda ma nduma nene nĩ ndĩhokaga ngoga yanjĩ nĩ atwĩraga ũguo tondũ mũtumia ũrĩa nĩ ahĩtũkĩire nduma nene no nĩ kwĩhoka ngoga ya Jesu nĩ aratoririe nĩ tũgũkena mũkĩte na mũgoka na ũingĩ ũgũtũhota ithuĩ tũngĩmũria muona tũkĩrĩra mũtigatũteithie kũrĩra mũtũteithie gũ celebrate our hero this woman has fought our fights has brought us this far we can just say like Paul hĩndĩ ĩrĩa Paulo augire nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩ ithuĩ ti ya wĩtĩkio theri nĩ mbara ya mũtũrĩre kwarĩ gũtumanu mũno rĩrĩa mũtatũĩ rĩrĩa gũtangĩonekire irio but that great woman fought through her hands nginya agĩtũtoranĩria tũkĩgĩa mbugwĩro tũkĩneneha na nĩkĩo twĩha mwĩtĩkĩre tu mũine mũgoce Ngai mũtũteithie tu celebrating that woman. God bless you. Makofi mazuri sana ya Jazan. Kaito mu appreciate wega tigathi thina. Uguo niguo maitu athire. Na uguo niguo goikarire mena Jazan. Na nĩ ngũmenyaga nĩ ekũrĩkia gũtũhe ũhoro ũcio tondũ nĩ akoretwo akĩnyitĩrwo mũno na mahoya na niwe rĩrĩa rĩothe tũtigĩtwo Jazan ũyũ rũithu nĩ twatigirwo nĩ aciari na maita maingĩ andũ arĩa very close matigĩtwo Jazan niwe ũmomagĩrĩria na kamera mehoke Ngai
na he kiugo atatigaga na thutha niĩ anjĩrire rĩu wĩtĩkĩre ũguo kũhanda ũguo nĩguo kũrĩ na gũtigacenjia na rĩu nani noguo ndĩramwĩrire ndona nĩambĩtie gwĩtĩkĩra nĩgetha nake atongorie family ĩyo tondũ akĩrĩ njamba ya wĩtĩkia kanitha-inĩ nĩwe mũnene wakwa wa kĩhunjio rĩu nĩ tũrakĩigua tũkĩrĩ haha nĩ tũrĩ na itemi rĩa gũgĩtema. Let's appreciate that family. Ithe mũtĩigua rũgano rwa maitũ mũndũ ũcio githĩ ti kũhurũka he ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga kũhurũka mũndũ ũcio nĩ wĩra arĩkĩtie na hingĩtie kĩbungo kĩrĩa atũraga inaga na nĩ atigire atwĩra rĩmwe Thĩka agĩtwĩra mũrute wĩra ũyũ mũraruta nakĩo na mũmenye wĩra ũyũ wathira no gũthiĩ mũgathiĩ mũkamũkĩre mũcara rĩu atũtongoretie thĩinĩ wa raini ĩyo tũgũkĩra na igũrũ ithuothe tũine rwĩmbo rũu tũtongorio nĩ mũrũ wa ithe witũ Timothy rugaga wĩra ũyũ tũrutaga twandĩkirwo nĩ mwathani na mũcara wona tũina rwĩmbo rũu tuthie session ĩyo ĩngĩ nĩtũgũkena tondũ family nĩ yoka arĩa mategũkinyĩte. Thank you very much brother John nĩ tondũ ũrĩa Ngai agũtongoria thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo uma tũkũina rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na family na ithuothe tũiguithĩke tĩ wĩra-inĩ ũyũ wothe tũrutaga wĩra ũcio ũrĩa twandĩkĩte nĩ mwathani na tondũ nĩwe mũgĩtwandĩki mũkwandĩki angiuga mũthenya wa mũcara nĩ wakinya andũ angĩ arĩa matagĩkwandĩkĩte matirĩ ũndũ mangĩkiuga tũhe rwĩmbo rũu nĩgetha tũruge session ĩyo ĩngĩ. Wĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩirie ngoro mũno tũtongoretio nĩ kũmenya tũkaya muoyo tene na tene tũrutaga twĩendeire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtongoragia theru magĩthiĩ muoyo-inĩ muoyo tene na tene wĩra ũyũ nĩ twandĩkirwo nĩ mwathani na mũcara waguo nĩ muoyo ũrĩa wa ma wa tene na tene muoyo wa tene na tene ũyũ nĩ twandĩkirwo nĩ mwathani na mũcara nĩ ũgatũra gĩkeno gĩa tene na tene muoyo tene na tene nĩ twandĩkirwo nĩ mwathani na mũcara rũbainĩ ũrĩa mwega wa tene na tene muoyo wa tene na tene nĩ twandĩkirwo na ithuĩ tũrĩa tũkirĩrĩirie tũrakinywo thamaki-inĩ wa mana kĩhoto muoyo ĩmwe tene na tene marĩkia wĩra ĩwatho nĩ mambate igũrũ makamũkĩre mũcara muoyo ũrĩa merĩirwo nĩ muoyo wa tene na tene muoyo tene na tene tũtigũikara thĩ tuge amen wega rwa gĩkũrinũ nĩ tũgucagia amen aya tuseme wote amen asante rĩu tũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai tondũ ihinda rĩa kũigua kiugo rĩu nĩ gĩakinya nĩgetha family maigue kiugo ona ithuĩ tũigue kiugo kĩa Ngai hamwe nao. Mwaria ũrĩa wa kiugo twĩ nake
nĩ mũhunjia wanatũhunjĩria maita mangĩ, na ũngĩkorwo nĩ ita rĩaku rĩa mbere kũmuona wĩna mũnyaka tondũ nĩ ũkũigua kiugo. Tũkwenda gwĩtĩkia atĩ ithuĩ tũtigĩtwo, kĩrĩa kĩngĩtũteithia rĩu no kiugo kĩa Ngai, tondũ maitũ rĩu kiugo ndagakĩigua rĩngĩ. Tondũ wa gĩtũmi kĩu wenda tũrehe mwaria wakĩo ũrĩa ũgũtwarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, our senior pastor brother Moses Kenya. Rekei tumwapreciate na makofi mazuri sana. Asante. Glory to God. Amen. Nĩ wega. Ngai amũrathime. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega gatatũ. Nĩ wega ũguo, nĩ njiguaga wega ngaithanĩtie ũguo nĩgetha ngakĩmenya ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngeithi icio ciothe ithatũ rĩu mwamũkĩra. Nĩ mwamũkĩra cia Ithe Ngai na cia Mũriũ na cia Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani ona kũmuona inyuothe mũkĩte na itanathi na mbere nĩ ngwamba kũricognize mũndũ ũmwe, mũtumia wakwa, no ndĩmwĩte oke harecho nĩgetha aheane rambirambi citũ nĩgetha twĩcoke tũthi na mbere. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa Jesu. Na niĩ nĩ ngũkena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka ahete agakorwo ahonoketie, na rĩu ningĩ yahe kamweke ga gũka nĩgetha tũmanĩrĩrie na arĩ na arĩ ithe witũ, na tũngĩmwĩra tu mwĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, mũthiĩ na mbere na kũmũmenya wega, nake nĩ arĩ mũnyitaga na guoko gwake na akamũtongoria. Ngai amũrathime na makĩria mũhe thayũ ihinda rĩrĩ iritũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega, thengio. Rekei tu appreciate wega mũtumia ũcio. Asante. Nĩ wega mũno. Rĩu tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere 4 na tũgũthoma kamũhari ka 7. No atĩrĩrĩ, ithirĩro ya maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩhĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo nĩgetha mũhoyage Ngai wega. Tũgũthoma ibuku rĩngĩ rĩa 2 na nĩ ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 4 na tũkũrutia 13 kinya hau kĩanda. No rĩrĩ ariũ a Ithe witũ, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩgetha mũtikage kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake. Nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa Mwathani atĩrĩ, atĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo o ithuĩ tũtigairie o nginya rĩrĩa Mwathani akoneka rĩ, tũtikahĩta arĩa makomete ona hanini. Nĩgũkorwo Mwathani we mwene nĩ agaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, na andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Na thutha ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo o ithuĩ tũtigaire rĩ, nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ, twagĩtũrania ũguo na Mwathani o nginya tene. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũmanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Ngai tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ, hwaĩ-inĩ mwega, twakena mũno twĩ mbere yaku na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtũgomithania ikaro gĩkĩ Mwathani. Nogomithanagia andũ aku harĩ na gĩtũmi Ithe witũ.
na ndo amagomithania o uguo tu gitikire Ngai witu kuharuka nigetha turathime hwaini wa umuthi ona ogie na ihinda rĩa gutumiriria mwathani makiria muno kumiriria family ya maitu witu Maritha aria matigitwo ithe witu nigetha ngoro cia igie na hinya na igie na thayo ona igie na umiriru uguo niguo twahoya tugwitikitie muno ritwa-ini itheru riaku Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu amen. Leu ni wega na tukite guku nigetha tumiririe family ino ya maitu witu family ya Kimemia na makiria muno ndimucokerie ngatho inyuothe ni tondu oguo mwikiriire kio horo-ini ucio wa guka nigetha tumaniririe nie nyuma handu hangi kumiririo andu angi muthuri turuta wira nake wa county government ya Kiambu chief officer wa finance nake atigitwo ni mutumia wake riu nake tukiuma ukimumiriria na maandiko macio twathoma nimo maandiko matwirite tumanagiririe na ciugo iriku ciugo ta icio na family no personally ni ndimoy hakuhi yothe ni arata akwa no makiria muno nyina waria ndiramenya haria athire nyina waria no rugame ucio tuthoma nake ndi mutungatiri wake na nikio tugiukite nigetha tukimomiririe ona korwo ona yange ni arata akwa muno njira imwe na iri ingi othe riu uhoro ucio kihana oguo na ni tuwi Ngai ni amumiriirie ciugo iria muhunjiaria Jason ni cionania ati Ngai ni amahete thayo muingi ni tondu ni etikia. Bwana asifiwe. Na maandiko macio twathoma ma Thessalonike ni Paulo wa maheanire wandikire akiandikira ariu a ithe witu a kanitha wa Thessalonike na hindi ya Paulo wa mahunjagiria ni amaheaga muno uhoro wa gucoka kwa mwathani ni gukuhiriirie o toguo Petro andikiire andu aria etikia mahurunjukiire mabururi-ini tondu Paul akiandikagira kanitha specifically wa Thessalonike no Petro andikagira makanitha maingi maria mahurunjukite na rwario rwari oro rumwe na rwa Paulo ateithiriro nirikuhiriirie na Petro akira andu tutikwenda muikare mwirigitwo ateithiriro ria maundu mothe nirikuhiriirie werora maundu mothe ni mariku wicirie umenye maundu macio mothe ni meguthira maundu mothe guthukuma guthire kuhikania guthire guciarana guthire maundu mothe mari ungeciria ithiriro riamo nirikuhiriirie twakirwo tutigaikare ta twirigitwo riu hindi ya Paulo ahunjagia horo ucio na bishop wake nake agi stress o horo uriku andu a Thessalonike maigua horo ucio ni metikirie Ngai muno na magieterera mwathani ni aracoka mahinda macio mari muoyo magieterera na kio kinene maikara mehaririirie na metereire mwathani wao acoke nigetha maire. Bwana asifiwe. Na hindi ya maikarite oguo matuko magithianga na amwe yao aria metikitie magikua riu andu a Thessalonike makigia na thina makirigwo riu ya mathiiri uhoro wa uguikara atia to ni mathiiri na nditwiritu ni tuhunjiirio tugakirwo mwathani witu ni agoka na ni agatuyira ri riu ori gwathi atia to ni mathie uhoro uyu na mwago uyu tukona wa mwathani witu agicoka riera-ini tondu wakona mwago munene agicoka riera-ini andu aya kai makimisi uhoro uyu ni mau miss uhoro wao ni atia na makianji gutangika ni tondu wa andu acio
Na niho Paulo arakĩmandĩkĩra akĩmera atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ tikwenda mũikare ta mwĩrigĩtwo. Ta mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete. Na Paulo nĩ aragia mũno ũhoro wa andũ arĩa merigĩtwo, ũhoro wa kwĩrigwo. Andũ aingĩ nĩ maikaraga marigĩtwo nĩ ũhoro wa maũndũ ma Ngai mamwe, makaga kũmarũmbũiya. Ti andũ aingĩ meciragia ũhoro wa mũthenya ũcio gũgakorwo kũhana atĩa. Andũ aingĩ makaga kũrũmbũiya ũhoro ũcio. Na Paulo nĩ kĩandĩkagĩra akristiano aya akĩgeria matikae gũikara ta merigĩtwo. Andũ aingĩ nĩ maikaraga merigĩtwo maũndũ-inĩ. Paulo nĩ amaringĩrĩirie andũ a Roma, a kanitha wa Roma. Karibuni. Acio maroka, karibu mheshimiwa. Nĩ maikaraga merigĩtwo ũhoro wa mũbango wa Ngai igũrũ rĩgiĩ Isiraeli. Andũ angĩ maikarĩte merigĩtwo nĩ andũ a Korinitho. Paulo nĩ amandĩkĩire tondũ nĩ maikaraga merigĩtwo ũhoro wa iheo iria Roho Mũtheru aheanaga. Aikĩmera mũtikaikarage mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa iheo iria Roho Mũtheru aheanaga. Ona akĩmera ningĩ matikaikare marigĩtwo nĩ mathĩna na magerio marĩa makoraga a kristiano. No ũndũ ũyũ ũngĩ wa kana aikĩmera mũtigaikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Niĩ ndamamenye ũhoro wao wega. No rona ithuĩ nĩ wega ihinda ta rĩrĩ tondũ Koherethu atwĩrĩte ondũ na ihinda ta rĩrĩ nĩ wega kũmenya andũ arĩa makomete rĩ ũhoro wao rĩ nĩ atĩa. Bwana asifiwe. Na Paulo arandĩka andũ arĩa makomete. Biblia ĩkĩaria ũhoro wa andũ arĩa makuĩte, ndĩaragia gũkua. Arĩa me etĩkia ndĩaragia ũhoro wao gũkua, yaragia ũhoro wao gũkoma. No andũ arĩa aganu Biblia ndĩrĩ handũ yugaga nĩ gũkoma makomaga. Andũ arĩa tugaga nĩ arakomire nĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mũndũ agĩkorwo ndaretĩkĩtie Ngai ũcio ti gũko. Tondũ gũkoma ona kristiano nĩ macenjirie matiga kuga nĩ gũkoma makiuga nĩ kũhurũka. Ũkaigua nĩ arahurũki. Andũ arĩa aganu matihurũkaga. Bwana asifiwe. Andũ arĩa athingu nĩo mahurũka. Andũ arĩa etĩkia acio nĩo mahurũkaga. Na nĩkĩo marerwo nĩ gũkoma makomete. Ondũ gũkoma mũndũ akoma rĩrĩa ona twaima haha tũgũthiĩ kũ. Tondũ nĩ ũtukũ. Gũtagĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ night duty. Ũcio no yote ũthi toro no ngwĩhoka nĩ ũikomete mũthenya. Bwana asifiwe. No gũkoma rĩ kwĩ maũndũ mega. Inyuĩ mũtigua wega ũgĩthi gũkoma hwaĩ-inĩ. Mathaa makinya ma gũkoma. Ona mũini akiuga nĩ nguga ũgocwo Ngai wakwa rĩu ũgĩtukatuka. Oigaga ũguo nĩ gũkena. Tondũ nĩ amenya rĩu ena kĩhinda kĩa mathaa ta 8. Ekũhurũka wega. Nĩ comfort, nĩ rest. Na ũikare ũrĩ na thayũ tondũ mũndũ etoro. Gũtangĩgĩũka iroto njũru na nĩ tũinaga tũkoiga iroto njũru kana kĩ oigirie inyamarie tondũ nĩ ihinda rĩa kĩ rĩa gũkoma. Na nĩ wega ũkĩhoya Ngai ũkamwĩra iroto njũru kuona ũgĩcuhũka kĩrima igũrũ kana kĩoro kĩgwa. Iroto ta icio Ngai akwehererie. Bwana asifiwe. Ondũ ihinda rĩa gũkoma nĩ ihinda rĩega rĩa thayũ na rĩa kũhurũka na rĩa kũhorera wega. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo kristiano moigaga nĩ arahurũkire. Bwana asifiwe sana. Nake Roho Mũtheru agĩtũra gũkena nĩ arĩa megũkua rĩu kuma rĩu thutha ũyũ. Roho ekuga nĩguo mageke atĩa makahurũke mawĩra mao maritũ. Ondũ mũndũ arĩ toro ndarĩ wĩra arutaga. Nĩ ihinda rĩa kũreplenish, nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Bwana asifiwe. Paulo agĩkĩra andũ aya atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩguo. Wa andũ arĩkũ? Acio makomete.
aikimera atiriri andu acio makomete uhoro wao hana ta ũ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathani agacoka ena mũgambo mũnene ta wa mũraika ũrĩa mũnene nĩguo maandĩko moigĩte tondũ mwathani agacoka na mũgambo mũnene ũkaiguĩka kũndũ guothe ta wa mũraika. Haleluya. Na mũgambo ũcio na coro icio igoka na mwathani witũ Jesu nĩ mũgambo mũnene tondũ mũgambo ũcio mũndũ waũiguire nĩ Paũlũ hĩndĩ ya thia Damascus nĩ aiguire mũgambo ta ũcio mũgambo mũnene no nayo ngũigua rĩu no gũtengemanirie. Haleluya. Paũlũ mũgambo ũcio no theri ũrĩa onire hatirĩ ũndũ ũngĩ wamwĩkire no gũtengemanekire atĩa kũrĩ kĩũndũ na tau haha kũrĩ andũ kĩrurumĩ kĩngĩgamba no menye rĩu marurumĩ ũrĩa magambaga rĩmwe mũgambo ũcio ti ta wa marurumĩ tondũ tũtiĩrĩtwo nĩ wa marurumĩ mũgambo ũcio nĩ wa mũraika na ti araika othe mũraika ũrĩa mũnene ndiũgagambaga atĩa no nĩ tũkaigua. Haleluya. Paũlũ akiuga ũhoro ũcio tũtigwenda mũikare mũrigĩ tũrigĩtwo na akiuga atĩrĩrĩ ũhoro araheana rĩ ti ũhoro wake nĩ ũhoro wa mwathani. Ũguo ti Paũlũ aweciririe ũhoro ũyũ nĩ kũheo ahetwo nĩ mwathani nĩ ũhoro ũrĩa mwathani amũhete ũrĩa ithirĩro rĩgakorwo rĩhana. Bwana asifiwe. Na ikiuga mahinda macio mwathani witũ agacoka na mũgambo mũnene andũ acio makomete rĩ marĩ etĩkia rĩ tũtikamahĩta. Bwana asifiwe. Nĩo makamba kũriũka o ndũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ na nĩkĩo Paũlũ atwĩra tũtigaikare ta tũrigĩ atĩ to be absent from the body is to be present with the Lord. O ndũ maroho ma andũ arĩa othe athingu the souls of the saints mathiaga mbere ya Ngai na nĩ tũinaga rwĩmbo maroho ma igetereire anabii mature marĩraga. Ũguo maroho ma andũ arĩa athingu maroho ma arĩa etĩkia mathiaga kũhurũka harĩ mwathani no mũthenya ũrĩa agacoka maandĩko moigaga akarehanĩria hamwe nao maroho macio nĩgetha mĩĩrĩ yao nayo ĩriũke yume mbĩrĩra-inĩ. Na ũhoro ũcio tũkerwo atĩrĩrĩ angĩkorwo mwathani witũ nĩ ariũkire na Paũlũ oiga ti ũhoro wake ũcio nĩ ũhoro wa mwathani niwe waheanire atĩ andũ acio etĩkia mĩĩrĩ yao nayo ĩriũke hamwe na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ muoyo. Paũlũ akĩaria hĩndĩ ĩyo ndakuĩte rĩu nĩ kũriũka akariũka no ithuĩ ndĩ tũgakorwo twĩ muoyo. Haleluya. Tũtakĩũĩ kana egũcoka tũkiuma na haha nja ona ndagĩka ta ĩno no eke atĩa tondũ tũtiũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ arĩũka. Paũlũ akiuga ithuĩ arĩa tũrĩ muoyo tarwa mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre ithuĩ arĩa tũrĩ muoyo tũtikahĩta acio makomete me thĩinĩ wa mwathani ta maitũ witũ tũtikamũhĩta. Bwana asifiwe. Tondũ acio nĩo maandĩko moigĩte they will first rise o nĩo makamba kũriũka na ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo rĩ mĩĩrĩ itũ ĩgarũ ithuĩ hamwe nao o ihinda o rĩmwe tarĩ magineti ĩkagĩa. Bwana asifiwe. Ithuĩ othe tũkongana harĩ mwathani tarĩ kũguthũrwo ro rĩmwe the trickling of an eye. No ũhoro ũcio nĩ wa mwathani ũheanĩte oro rĩkũ ithuĩ othe tũtũnge mwathani rĩera-inĩ tũkware carĩwe tũthiĩ tũrĩ ũngano mũnene tũrorete igũrũ matu-inĩ. Haleluya. Nĩgetha tũgĩkinye igũrũ kwa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩgetha twakinya kũu na arĩa matũraga igũrũ tondũ kũrĩ matarĩ moka gũkũ thĩ athuri me kũu 24
na nyamu inya imuoyo na araika matangitarika aria maturaga iguru o matire moka ku acio matikarehana na mwathani tondu mwathani we mwene maandiko moiga mwathani we mwene niwe ugoka mwathani oka nigetha tuiyire riu hamwe na acio makomete hamwe na maito witũ ithuothe riu twambate tuhetwo mĩĩrĩ mĩerũ nigetha tuthie tukinya iguru na twakinya iguru aria matura iguru makoria aya moimite ku haleluya ni undu uria tugako tureingi tondu nao ni makamaka tondu ngano uria gakinya ku goka kiungano kinene muno mariguo wa aya ari moimite ku Bwana asifiwe maandiko maetura moimite minyamaro-ini magethura mioyo yao ona matwirwo moragwo matiehereire mwathani wao Bwana asifiwe turakirwo atiriri ithuĩ tutigaikare na kieha ta aria angi matari na kirigiriro haleluya andu aria matari na kirigiriro maturaguku thi ta mari atumumu matire kindu merigireire no ithuĩ turerwo atiriri wona kwagia na kieha ri ndunerwo ndukarire haleluya no riu muririre witũ ri mucakaire witũ ri riu ukiri no tiganu tondu witũ ri ni uri na kirigiriro haleluya ona mwathani witũ ni aririre maandiko moigaga and Jesus wept o mwathani akirire no yo tagiko na maithori toiko kiri na ngoro nyumu muno haleluya mwathani ni aririre mwathani witũ the Bible says Jesus wept ogwa eko Jesu ni aririre oro nawe kuri ihinda ria kuri no muririre witũ ri ni mwega tondu witũ wina kirigire riu witũ ni atiriri ni wonaga ona mundu agithi kuhika muiritu agithi kuhika andu ao ri thiru ona amwe ni mariraga na kuhika ukiri kuru mundu onete mundu Bwana asifiwe undu ucio githe tu agikeno no riu ni mararira no mena gike oro na ithuĩ na nĩwaigua mũrũ wa ithe witũ Jason oigire riu noa tondu maitũ witũ njĩra ĩrĩa athire nayo nĩ amenyire ũcio harĩa athiĩ tondu angĩkorwo nĩ augĩte kwa heri na akoiga rĩu niĩ nĩngũthiĩ gũtirĩ ũndũ wĩ gĩkeno ta ũcio he cũcũ witũ nyina wa cũcũ niĩ ndamũkorire na nyina wa cũcũ hĩndĩ ĩrĩa atuire kũhurũka akirire thikũ ithatũ na nĩendete mwathani mũno thikũ ya gatatũ agĩta gacũcũ gake agĩtana Wanjirũ nao andũ othe magĩkĩũmbũka kũrĩ we makiuga cũcũ nĩa akinya makĩmũria cũcũ kuga atĩa akĩra Wanjirũ wona ndakinya kwĩ Jesũ rĩ no ndĩgwetere na agĩkira akira rĩ cũcũ atĩ ũkugaga atĩa cũcũ nĩ aki na nĩ thaa ĩmwe gũkinya thaa inya rĩ cũcũ agĩthiĩ Bwana asifiwe sana ũcio nowe no wĩcirie ndagĩ kũrĩa amenya arathiĩ na nĩ mũndũ waiga ndakinya ũguo roho wake nĩwaringana kiugo ũrĩa kĩroiga atĩ maroho ma andũ arĩa athingu ũndũ mwĩrĩ wake githĩ ndahĩtigire gũkũ no roho wake ũgĩthiĩ harĩa maroho ma andũ arĩa athingu magomanaga Bwana asifiwe twakĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigaikarage tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Bwana asifiwe atĩ twakua nĩ tũkariũka na angĩkorwo mwathani witũ nĩ ariũkire oro na ithuĩ nĩ tũkariũka hamwe na mwathani witũ Bwana asifiwe sana na twakĩrwo atĩrĩrĩ tũtirĩ na advantage igũrũ rĩa arĩa makuĩte atĩ wĩciria atĩ ũyũ nĩ arakuire rĩu we nĩwe watigwo muoyo harĩ na ũndũ wĩnaguo ũkĩrĩte ũmũkĩrĩ ithuothe gĩkuũ gĩakinya karumbeta kahuhwo either gĩkuũ gĩkinye mbere kana karumbeta geke atĩa maũndũ nĩ merĩ karumbeta kahuhwo twĩ muoyo na niĩ hau nĩho nyendaga mũno nĩgetha ngona acio arĩa magakunũka mbĩrĩra-inĩ haleluya
Toro tiramenya ona taha ni igana magakunuka ha turi na guku thutie kana hini gwathikitwo amwe. Bwana asifiwe sana. Ni no nyende muno ngona. Muthenya ucio ikinya hindi no turiki. Nigetha nyone acio na ithuĩ tũkĩgarũrwo ona akorwo mũndũ ndakamenya nĩ ta atĩa kwahanĩka tondũ maandĩko moigaga ihu cia at the twinkling of the eye twĩone twĩ hamwe na Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtirĩ na advantage igũrũ rĩa acio mathiĩte, ithuothe nĩ tũkaigana tondũ gĩkuũ nĩ kĩigananagia andũ othe na gĩkuũ gĩtirĩ ubaguzi ona hanini. Gĩkuũ gĩtiũĩ mũkũrũ, gĩtiũĩ mwĩthĩ, gĩkuũ gĩtiũĩ gĩtonga, gĩkuũ gĩtiũĩ mũthĩni. Andũ othe gĩatua gũkora gĩkoraga mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana tondũ gĩtirĩ ubaguzi. Na mũthenya wa Mwathani wakinya ũguo noguo ũkahana. No tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makarĩra mamuona ayũka rĩera-inĩ. Andũ aingĩ nĩ makarĩra tondũ matikagarũrwo kĩ. Ũngĩona mũndũ wĩna ihinda rĩa kũrĩra, andũ aya makagarũrwo mĩrĩ nĩ arĩa etĩkia ihinda rĩu rĩakinya rĩu rĩa mbere. Andũ acio angĩ magatigwo makĩrĩ tondũ nĩ makona ũrĩa gwathiĩ na nĩ twameheire ũhoro makaga gwĩtĩkia. Bwana asifiwe. Na atĩrĩrĩ, ndũĩ ihinda nĩ rĩrĩkũ. Nĩ rĩrĩ, nĩ rũciũ, ndũĩ mũthenya nĩ ũrĩkũ. Nĩkĩo twakĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro, tũtigaikare twĩrigĩtwo atĩ ithirĩro nĩ rĩkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, ihinda ritũ rĩa kũhonokio nĩ rĩkuhĩrĩirie gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twetĩkagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩu nĩ rĩkuhĩrĩirie mũno. Na ũrĩa Ngai aratwĩra tũthaithie andũ nĩ andũ othe merire magarũrũkĩre Ngai, meherere mbara ya Ngai, tondũ acio makarĩra nĩ gweterera mbara. Twakĩrwo atĩrĩrĩ harĩa mũthia, ciugo ta icio Paulo akĩaria agĩtwĩra atĩ na mũmanagĩrĩrie na ciugo irĩkũ? Ciugo ta icio. Ũguo ciugo icio tũtiramũhe tũmũmĩrĩrie inyuĩ. Ciugo icio tũramũhe nĩgetha tũmwam, nĩgetha mũmanagĩrĩrie na ciugo ta irĩkũ? Haleluya. Paulo ndanoiga ciugo icio, ndoiga ndĩmũmĩrĩrie inyuĩ. Amerire atĩrĩrĩ, mũmanagĩrĩrie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo irĩkũ? Ta icio. Rĩu oro nawe wona mũndũ ũrabatara kũmĩrĩrio, ũgathiĩ ũkamũmĩrĩria na ciugo irĩkũ? Ta ciugo icio. Ukamuonia ati aiko mũndũ nĩ etĩkĩtie Mwathani witũ Jesu. Bwana asifiwe. Hena kĩrĩgĩrĩro, hena ũtũũro, na hatirĩ ũndũ ũngĩ rwabatarania no gũikara wĩtĩkĩtie wĩheanĩte harĩ Mwathani. Oro na rĩu ũngĩkorwo wĩ hau na ndũmenyanĩte na Mwathani, ithuĩ no tũkwenda kũmũthaitha tondũ nĩguo twĩrĩtwo tũthaithe andũ arĩa anini na anene merire magarũrũkĩre Ngai. Bwana asifiwe. Na wona twagarũrũkĩra Ngai, rĩu ithuĩ tũtirĩikaraga tũrĩ na kĩeha, nĩ tũrĩikaraga tũrĩ na ũmĩrĩru. Ta ũcio aigua mũrũ wa ithe witũ Jason arĩ naguo, nĩ kũmenya atĩ maitũ witũ no akamuona. Kaĩ arĩ ũndũ wĩ gĩkeno ũguo mũndũ akwĩrĩte niĩ nĩ ndĩra na agathiĩ na nĩ akwĩra athi nakũ? Bwana asifiwe sana. Hatirĩ mathangania. Nĩ tũgetĩkia atĩ mwarĩ wa ithe witũ athiĩte kũrĩa kwagĩrĩire, na kĩrĩa tũngĩra bamĩrĩ, Ngai angĩrogiria maithori manyu tondũ maithori marĩ ho nĩ twoiga. Angĩkorwo Mwathani witũ Jesu nĩ arĩrire rĩ, kawe wĩ mũndũrũme ũhana atĩa? Na nĩguo tũina rwĩmbo atĩ ũtirĩ mũndũrũme ũhana ũũ, kandigua mũkĩina ũguo. Hakuna mwanaume kama Yesu. Bwana asifiwe sana. Na mũndũrũme ũguo akorwo ũtirĩ mũndũrũme ona haha hatirĩ ũngĩrũgama, nĩ arũgame ũrĩa ũkĩrĩte Jesu. Nĩ harĩ na Jesu nĩ arĩrire. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũgirie maithori tondũ nĩwe mũgirania maithori mũnene, amũhe thayũ mũingĩ o ũguo amũhete, nĩ tondũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na tũgakena mũno atĩ maitũ witũ arĩkirie rũgendo thĩinĩ wa Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega
na mumanagiririe na ciugo ta icio. Amen. Asante sana. Asante. Lakini tu appreciate Pastor Moses Kenya kwa makofi mazuri sana. Ito twamenya undu te andu aria athingu ao matiikaga atia matikuaga nikimekaga ni kuhuruka wathi ukahuruka wega ugagikoma toro no arikia ki na ni gwatuka riu ndeto ino ngi ya gukua ni kuga riu we uhoro waku nduraikarite wega riu tutigocoka gutinda tukiuga kanitha-ini ati ni turakuirirwo kana ni gukuitwo turiuga mwari na murwa ithe witu ni mahuruke no nao ni magikorirwo magikarite wega tondu niguo twakirwo riu ningi ni atwira hari undu eriragiria muno no nani ni ngucoka kwiririria undu ucio ati akona andu magikunuka na guku thi o mundu hari kiria endaga muno gukona ndu ucio ndaigua nani ta wikiri mwega muno nake murwa ithe witu anjuria na waria makorogagirwo ri makoimira ku riu Pastor Moses Kenya ni ukuhariria ningi hau tondu twerana hari gukiri andu magagithinika muno ningi ni ura magikora yakoro meri no wegakate uhoro ucio ni gukirorwo wega gwiciria andu magikora magatigia kamwanya kanini o makamba gucoka na thi na kabara muti aranjira makamba macoke na thi meherere ihiga o kuria makaumirira sawa sawa maundu macio mothe maratumiriria ati tuiguithanie na mwathani tondu niwe wagithire mbere itu na mushara niwe ugagituhe tugukira na iguru tuine rwimbo rumwe tu tusimame na juu toina rwimbo rumwe andu aria meguturehagira ite riu no murore kana space ci sawa ona twaheo rwimbo rumwe tu ni murwa ithe witu Reverend Timothy toina rwimbo rumwe riu turuge session hiyo wengi wale wote ambao umeingia kwa dakika hii karibuni sana ingawa hole yetu imekuwa ndogo ithuothe ni twiranire tukiingira turehete ciande citu kwi family ino nigetha meke uguo Pastor Moses amera uhoro wa kurira uguo mundu ngigua kanya kau keho nikio turehete ciande citu nigetha tumwe ciande icio muririre ho tondu ihinda riri mungiaga gwika uguo no mucoke mugithinike baadaye so wakati kama ni akuria ikiingia mtu alie alafu ihinda ria kurira ria githira riu tutige na nikio tugiukite so aheo microphone Uka kwa mwathani Jesu negukaya na thina yene undu aria matamui kalera yare othe agakorwo thi mamwona yukarera iri uka kwa mwathani Jesu ukaya na thina yeni undu aria matamui andu aingi ni makarira yare othe makorwo thi mamwona yukarera-ini andu aingi ni makaigua karupeta kauo aria kuona ria meruoyo andu aingi ni makarira aria othe makorwo thi mamwona yukarera-ini aria makaigua kagamba aria kuoma bemariukio na ithuĩ twarũgamĩrĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe makorwo thĩ mamwona yukarĩra-ini atheru nĩ makariũkio iriũkio-inĩ rĩa muoyo nĩguo mathiĩ keno-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ nĩ mamwona yukarĩra-ini othe nĩ makariũkio iriũkio-inĩ rĩa cira nĩguo matwarwo mwaki-inĩ ũigue andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe makorwo thĩ nĩ
igä å rä a kwenda no rä o ngä kä å rä a kwenda inyuothe na må menye gå tirä iru rĩmwe rĩtagaturio Ngai andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩ othe makorwo thĩ mamuona yũkarĩra nĩ gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire mathani tondũ nĩ makarĩrĩrio onĩo hĩndĩ ya cira nĩguo andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩ othe makorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ Amen. Asante. Rwĩmbo rũu naruo twerwo nĩguo mũndũ nĩ agĩke ũrĩa ekwenda. Ici nyĩmbo citũ rĩmwe itiathaithaga andũ. O mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwe. Mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda atĩa? Na ũngĩ ũrĩa ũraigua nĩ ũkwenda kwaria no waria ũrĩa ũkwenda gwĩka atĩa? Ndiũ mũini ũcio akinyĩte hakiuga ũguo. Ngwĩciria ahunjĩtie nĩ ona mũndũ ahunjagia. Kona andũ gũtirĩ kĩndũ maraigua akiuga. Rĩu mũndũ nĩ agĩke ũrĩa ekwenda. Na ũrĩa ũngĩ rĩu ningĩ akiuga ũrĩa ekwenda. No mũmenye gũtirĩ iru itagaturio mbere ya Ngai. Ũguo noguo tũngĩkiuga. Na tondũ twakĩheo ũhoro nĩ Pastor Moses. Rĩu ũiguĩte ũhoro ta ũcio. Na ũkorwo ndũgũkĩenda ona gũgĩũka gwĩtĩkĩra mwathani ũcio. Rĩu ningĩ no ũgĩke ũrĩa gũgĩka atĩa. Rĩu kĩhunjio kĩuga kana ũkĩega. Tũrĩgeria rĩmwe kũhunjia crusade ũguo. Tuone ũrĩa magĩkiuga. Tũrenda gũka ũndũ wa mũico. Ũrĩa tũkugĩte nĩ wa gũsupport family ĩno. Ũndũ ũmwe na kũruta tributes. Twĩna ngatho mũno nĩ tondũ inyuĩ mũkĩte. Ti maita maingĩ tũkaga horo ĩno ĩkaihũra ũguo. This is a great sign ya kuonania atĩ family ĩno nĩ ĩikaranĩtie wega na andũ. Na wega rĩrĩa twĩkuo twĩ muoyo mũndũ akerutaga na andũ arĩa angĩ ũkonaga ũrĩa maũndũ makoragwo. So ũgatuaga mĩtĩ yaku wega rĩrĩa wĩho na family ĩyo ona kamĩtĩ maramĩhũthĩria wĩra tondũ tũtiratinda tũgĩetherera andũ na gũkũ kũihũria horo. Hĩndĩ tuokĩte haha rĩmwe tũkerana kana tũikũrũke haha mũkawa-inĩ andũ acio othe maranyua cai tũmere moke gũkũ nĩ mekũrĩhĩrwo cai tũgerio narĩ gũkĩongongerera na rĩu ũmũthĩ hatirĩ maũndũ maingĩ ta macio. Namba cia gũsupport ciake abo ciago rĩu nĩ tũrĩ na namba ya treasurer na nĩ tũkugĩte ciongererwo na nĩ cirathiĩ na mbere na kuongererwo tondũ thengia ya maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka gũcia no ĩkĩre mwe haha mbere gũcia nĩ kũnyita ĩtageria yarega kũnyita rĩ ũringe kĩama ithuĩ twĩraga mĩaka ĩrĩa yothe ũhunjĩirio ndũgĩkorwo ndũngĩringa ona kama kanini ga gũstiki karatathi kamo kanini no kĩrĩ ũhoro no wega rĩmwe mũndũ akageragia ciama nyũmba ũguo ona nyũmba ũkageragia tũmaũndũ tũngĩ wĩ mũthuri werwo nĩ gũthirire mũtu ĩra mwathani rĩu mũtwahagĩra maĩ ithe ndaugĩte tũmũgerie ĩra mwathani twahagĩra maĩ na ona ngasi rĩu nĩ twakia mwathani rĩu ĩyonanie baba ũrĩa wothe oigire nĩ ũgeka no ũgakĩra mũtumia ndagekĩra mwaki mũingĩ ĩtarĩ na kũrĩa atumia mangĩgĩkĩra mwaki mũingĩ nginya ona mũraika ũrĩa ũgũtũmagwo atacokete akwĩra no wakĩona we ũrĩa akwĩraga we hatirĩ gwĩtĩkia we ndĩ burĩ wekĩra kamwaki kanini no ona ũngĩona nĩ ũikarire mũno ũtekĩte atĩ no ũkamwĩra rĩu hoyaga njũke na niĩ hoere nago haha nja ũkaguthũka ũngĩona nĩ ũikarire mũno ũgakĩguthũkĩra mũtu ndũgagĩcambeni tũrenda kũ support family ĩno tondũ nĩ tũkire na nĩ tũrĩ na treasurer witũ nĩwe tũkwenda arũgame our treasurer please be upstanding. Ũyũ nĩwe treasurer witũ ũrĩa twĩ nake na no ũkoke haha na nĩ wa family ĩno nake na nĩ ekũmũgeithia nĩ tondũ nĩwe treasurer ka haha na tũroigire tũtiroigire ndũkarĩre ihinda rĩtakinyĩte rĩu thaa ici wĩ treasurer rĩu ndũrĩ wa family tagwo Wangũi na nĩ niĩ Maritha nduĩtwo mũtumia ũrĩa na akuire ndĩmũnyitĩte na moko Ngai amũrathime.
Asante. Reke tu appreciate muiritu ucio. Ya. Eni haturece na nturaugire haturece na ndagire ni gwika atia. Eni no riu twamu shift mwena wa family. Wa ngoire wa family. Riu hau no akirire ta andu aria angi a family. So turenda kuheana namba yake na niyo tugukorwo tugikira mbeca na namba niwe no ihaha mbere. Ndora matararutite mbeca ciao tukwenda tugie na ihinda riu na tugigikaga uguo ni gwenda ku recognize presence ya andu eri atatu nigetha tugithie na mbere na kuruta na ni kuri na committee iria koretwo tucokaniriirie thiini wa giikaro-ini giki na ni turi na muthuri wa twitire na ihenya muno agitucokaniria ta committee tagwo Bwana Ruben nigwiciragia oke haha tondu ni atucokanirie na ihenya muno na agithie nginya kamu kabi na maundu macio mothe agikara itu appreciate muthuri uyu tumu appreciate wega tumwitikiria tugeithie na tunyite ugeni officially thiini wa maundu-ini macio na ona arikia riu tuingire programu-ini ya support this family nigetha turute indo citu. Karibu Bwana Njogu. Mwathani agoco murega inyuothe njitagwo Ruben Njogu wa Kiro na Muthoni na ndi muhonoku ningumucokeria ngatho ni undu wa guka gucakaya ni maitu ni undu wa guka gucakaya hamwe na ithuĩ na kugayana kĩeha gĩkĩ kĩa maitũ hamwe na ithuĩ nigetha kimwe tumutigire kinini na kiria kingi muthi nakio Ngai wa mwa murathime. Ndamunyita ugeni maundu macio mangi nie ndi ta chairman na hawa jangi ndiria twacemanirie muthenya wa mbere ni twathire na timu ino na tukiiga maitu twerwo ni etwo coordinator ukahaha treasurer rugama na hindi ria twakirwo maitu ni etwo ni twacemanirie na family kuria Kabati na tugikiiga maitu kou na kuma hindi iyo ni twanjirie gucemania tukathika Mokabi na tugagicoka tugagicemania kuria ni twabangire tukiona andu agicagi macemania gicagi tugicoka tugithondeka John Rugama. John niwe mwanake uria mukuru kou kuria Kabati na riu Kabati nikuo tucemanagia ta committee nikuo twatuire nikuo maundu mothe kwacemanio gicagi ona guku muthi turicemanagia kuria kwa John tugicoka tugithondeka tugicoka tugithondeka tuoka muthi tuguka guku na tugikiona andu a Nairobi ni tuyu uria mwendete muke umuthi ngomborece hamwe na ithuĩ na nikio turathondekire memorial na nitwakena muno ni guka kwanyu kawa Kinyanjui uyu no gwitikiria tondu chairman na vice wake ni andu anene muno uyu no gwitikiria mugeithie aya angi matikumugeithia maundu macio mangi ni mukuheo ni coordinator my vice geithia andu. Mwathani akumio tondu mwe ni ngumugeithĩtie rekei njĩtĩkĩrie muthuri mugi amugeithie. Thank you. Murega inyuothe thiini wa Mwathani. Mwathani witu arogocwo. Maritwa makwa njĩtagwo Peter Kĩiro wa Mwangi kana wa Jeni na kana muthuri mugi na nĩ nyenda Kristo wa Ngai tondu wa kuhonokia. Nĩ turakena muno nĩ tondu wa uguo mukite kunyitirira family ino ya maitu witu tondu kwiragwo o uria unyitanagirira na andu noguo nawe ukanyitirirwo. Maitu witu arari mundu mwega ni aciari aria matari itheru na wona tuhana uguo ni uria tureretwo ni aciari aitu. Hihi we ciana ciaku ucireraga atia? Ucitwaraga na njira iriku? Ni ugatiga mbeu? Uguo niguo wagirwo kwiuria. Rekei tuthome na maitu witu. Turari haha ni tondu wa maitu wa brother uyu murona haha na ni mwe nake maundu maria akoragwo namo we ni wiui. Turari haha ni tondu wa maitu witu. Gwenda kumwira atiriri andu aitu ithuĩ riu ni ithuĩ aciari haciri aciari angi maroretwo iguru ni ithuĩ. Rekei tutige mitugo iria twikaga miuru twike mitugo mirungaru na nigetha tugatiga mbeu tondu ciana citu ni iturorete iguru. Ngai witu aromurathima. Asante. Thank you. Abari murugame kengwathe rimwe ni unjathaga wanjangi geithia andu. Murega inyuothe
Bwana asifiwe. Njĩtagwo Harũni Mũnene wa Mũrĩithi wa Njangi na niĩ nĩ mwandĩki. Rĩu tondũ ta chairman nĩ njũĩ andũ amwe nĩ megũthiĩ. Kwa ufupi, coordinator, heana program ũrĩa hana na kũrĩa mwĩrĩ ũrĩ na kũrĩa mathiko marĩ. Thank you. Thank you muno. Muthenya wa mathiko tugite ni muthenya wa Saturday. Na ithuothe tugatũngana kũndũ gwĩtagwo Mwana Lisa harĩa Kabati. Tugite tugatũngana thaa ĩmwe. No kuma tukoima kũu thaa igĩrĩ. Tũngĩthiĩ tũcereirwo o ũrĩa andũ makinya noguo marutagĩrwo mwĩrĩ. Koguo tũngĩtĩkĩra gũkinya tene noguo tũgatungatwo tene na tũgĩe na mahinda mega ma gũthiĩ kũheo kiugo kĩa Mwathani tondũ no kĩo gĩtigarĩte na kũhe maitũ gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Koguo ũndũ wa mbere mĩthiĩre nĩ ũũ. Nĩ tũrĩ na transport manager na nĩwe niĩ. Nĩ ciringi 400 gũthiĩ na gũcoka. Angĩkorwo na manama nĩ ndũrĩ na mĩthiĩre mĩega ya ndũrĩ na ngari ndũgetĩkĩre gũthiĩ ũteyandĩkithĩtie na ciringi 400. Twĩna our brother acio mona tũkĩbanga itĩ nao nĩgetha tũgwethere ngari. Atĩ twakwĩra ũke Kabati ũgoka tu ũingĩre ngari ĩrĩa ũkonio na ndũgathumbũka. Ĩgũtware kuma hau Kabati tũgerere njĩra ya mwana chairman ndiũĩ kana ũkwenda tũkagera ya Kangarĩ kana tũgakĩgera ĩrĩa ya harĩa Kabati Kariũa bas. We ũtakahota gũka mocarĩ tondũ rĩngĩ no ũcererwo. Ũgathiĩ ũguo nginya Kabati. Wakinya Kabati wambate na barabara ĩyo. Nginya tondũ gwakorwo kwĩ mũthenya nginya harĩa ũkona nĩ wanyita nyoka. Wanyita nyoka ndũkanathiĩ mwena wa ũrĩo. Ũgacoka mwena wa ũmotho. Wacoka mwena wa ũmotho nĩ ũgathiĩ na nyoka ĩyo harĩa ũgathiĩ ũkore branch yambatĩte ũguo handũ hena Ngari Erosion hau nĩho kaingĩrĩra. Waingĩrĩra hau ũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya handũ hetagwo Gakĩra. Wakinya Gakĩra ndũkarigwo mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wĩ ngumo na nĩtũkanjĩrĩria gũita coka o hau ndĩrakwĩra hena Ngari Erosion nĩgetha twambatĩre hau nginya mũciĩ na nĩ ũgakorwo tongoretio nĩ coka. Arĩa tũgathiĩ na ngari citũ tafadhali ũrĩa ũgathiĩ ũkore ũkĩrwo nĩ ũrĩa tũhete wĩra ũcio ũgetĩkĩra gwathĩka. Ndũkaneke ũrĩa ũreĩra ũgetĩkĩra gwathĩkĩra mũndũ ũcio tũhete wĩra ũcio na nĩgetha tũhe maitũ witũ gĩtĩo. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka wega. Asante. Reke tu appreciate timu ya committee. Reke tũma appreciate wega ũguo. Eni. Wĩra ũcio ũkoragwo ũtarĩ mũhũthũ gũtongoria andũ na ti kaũndũ mũrarĩ kĩrĩko na nĩ tũrakĩhoya Ngai atĩ nĩ ekũmũhotithia. Tũrenda kũ recognize timu nini na nĩ tũkwenda introduction ya family. Bwana John ndĩrona nĩ ũkorirwo wakinya nĩ tuma na kanya kau. Ngwendaga kũ request twehe ndagĩka nini tũigue twambe tuone family. Wona twarĩkia kuona family rĩu tũingĩre kũruta mbeca-inĩ cia support family ĩno nĩgetha mahote gwĩka kaũndũ karĩa gatigarĩte. So brother John, please rũgama nĩgetha ũtuonie family yanyu. Eni rũgama ũguo. Eni rĩu ũmenye nĩwe wĩhoketwo. Rekei tũ appreciate John wega. Mu appreciate wega mũndũ wa Ngai ũyũ. Eni mũndũ ũyũ rĩu nĩwe mũkũrũ wa family ĩno na hatirĩ ũndũ ta nganja nĩwe gũkorwo atongoretie family ĩyo na rĩu nĩ wega agĩtũhe ciugo nini na tũ introduce the family. Kĩratheka ũturi. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Nĩ niĩ ndetwo Kuria wa Kimemia kana wa Maritha na nĩ niĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩkorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Muthama nĩ oĩ niĩ ndihotaga kwaria mũno tondũ ndihotaga kwaria mũno maũndũ-inĩ ta maya na koguo nĩkĩo ũrona akĩnjĩta o agĩthekathekaga. Wa mbere nĩ ngwamba kuga nĩtũkenete mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ndaingĩra harĩa mũrango-inĩ ndaigua ngenete mũno nyonete horo ĩ njihũru na ndiĩrĩgĩte kuona ũndũ ta ũyũ. Kũndũ kũingĩ tũthiaga tũgetagĩrĩra andũ kũu gwakinya thaa 3 tũrĩ andũ 10 tũrĩ andũ 20 na rĩmwe tũkaga gwĩka maũndũ maingĩ. No ndĩrahotwo nĩ wendo wanyu na twauga Ngai amũrathime mũno.
nderwo introduce family na koguo nĩ ngwenda family yũke haha family member o hau mũrĩ no mũrũgame twambĩrĩre na ũrĩa mũkũrũ gwĩtwo nyina wa Lea na andũ ake mahũrĩre irũhĩ kuma hau ikarai thĩ kuma hau nĩ family ĩyo ĩngĩ nĩremenya mwĩkũ ĩyo nĩyo family yakwa ndiũkaga nĩ ngwĩhũrithĩria rũhĩ tũhũrĩre irũhĩ kuma hau tũthiĩ family ya Mary mahũrĩre irũhĩ no kũmuga Jason nĩwe mũkũrũ nĩwona he mũirĩtu wĩ mbere yake ĩyo ĩngĩ nĩ ya Jason mahũrĩre irũhĩ asante finally nĩ akĩrũgame rũgama na family yaku mahũrĩre irũhĩ so ĩyo nĩyo family ya Kĩmemia na ngwĩciria introduction kwendaga nginya hau ĩyo nĩ njega thank you very much Ngai amũrathime asante Ngai tũhũrĩre mwarimũ makobi mega makobi mazuri sana rĩu no nginya amenyerie kwaria ũrĩa arĩkĩaragia tondũ mũciĩ ũcio auga nĩwe kĩo kĩrĩa gĩkũrũ gĩrauga nĩkĩo rĩu ũiga ũguo rĩu no ũmenye kĩo kĩrĩa gĩkũrũ githĩ tiwe weigĩra na ithe no ũndũ ũyũ rĩu rĩaragia ciugo cia mũthee ciugo cia mathĩ rĩu mũciĩ ũcio nĩwe ũrĩmenyaga ũrĩa gũgĩkagwo na ũhoro ũcio nĩ ũgũkĩhota tondũ wĩna Ngai tũcũcũ twĩha twa mũciĩ ũcio nĩngwĩrĩtwo mena tribute tũngĩaga kũmũhe ti wega tũcũcũ angĩkorwo nĩ mwĩricũkirwo no kũnjĩra mũmericũkwo si mlikuwa na ni wimbo ama ni bas maiko wakamwĩria marĩkie ciana nĩ ngũmenyithĩtio ciĩna tribute no twambĩrĩrie na ciana tũcũcũ tũke so ciana icio nĩ ciũke John tongoria ciana icio tondũ kĩrĩ mwana na nĩ tũroigire rĩu kuma rĩu mwana ũrĩa ũrarĩ mũnene kũu mũciĩ nĩ Mwangi na arananagio nĩ mamu wao mwana wakwa rĩu kuma hĩndĩ ĩno tũramwĩra ti mwana rĩngĩ rĩu ti mwana kĩ rĩu nĩwe atindĩkane nake koguo Mwangi ũkai arĩa mena tribute ciana cia mũciĩ ũcio rĩu ũkai haha ũkai na ũmĩrĩru ũrĩa mũhetwo nĩ mamu wanyu ĩni na mwĩ smart mũno ĩni mwĩ sawa mũno ũkai haha ciana cia mũciĩ ũcio nĩgetha tũmũhe kanya gaka mwĩke tribute na nĩ tũrahoya Ngai mũno ũmĩrĩru ũcio akoretwo amũhete amũhe nginya mũthenya wa mũico na nĩgetha tũhote gũkiumagaria our mom marĩkia ciana ciao nĩcio tũreta tũcũcũ magũkorwo marĩ haha nĩgetha nao tũrĩkie nao ĩni mũtiriagirie guokoka aya no mamuone na thutha ngwĩciria nĩ sawa ĩni ũkaio haha mũndũ wĩ haha ũranjoga tha wĩtagwo Danieli ithuĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrĩa rwendetwo mũno nĩ mami nĩyo tribute itũ no mbere ya twĩkĩte ũguo no nyende kũgweta kaũndũ kamwe kana twĩrĩ njuge wa mbere mami ararĩ mwĩtĩkia andũ arĩa metĩkĩtie wakorwo nĩ kũrĩ ũmwe wao nĩ maitũ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa reke ithio kahora katiguo na mwĩre Danieli atie kũndengeria thiĩ na pace yakwa ũhoro wa wĩtĩkio ona mwana itarĩ na kĩremba nĩ njũĩ nĩ ndutĩtwo ũhoro wa wĩtĩkio nĩ maitũ na nĩ atũringagĩrĩria mũno tũrĩ anini na agĩtũma tũkũrĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mami wakorwo harĩ andũ wa mũdisappointire thĩinĩ wa ũtũũro nĩ kuria kũruta kĩremba githĩ ona inyuĩ mũtirona nĩ ũru
andå aya angä othe no nä acokire agä kena hä ndä aiguä nä ndathire kanitha wa AIPCA na akiona no ndärathiĩ na mbere kũhũra ndarama na karingaringa na akiona ndä ona wä tä kia å rä a ndutä te må tikä hå rä re hau kå rä marutaga magathå ka tweragwo nä maingä ragwo nä ndaimono må gwanja we nä rora ta ndä na ndaimono we nä å ndå wathire kwa indi koguo ciakwa koguo hau nä hega må no mami ndauga nä mwä tä kia tondå kwä rä mwe arwarä te raririkana kä ndå ta mä eri ätatå guo na thä inä wa mä eri ä ätatå å ndå å rä a twä raga tå thiä harä a kanitha-inä kambo ä nä harä a hakå rinå nä guo athiä ahoeragwo twehithaga thukuru hä ndä ya break nä guo tå thiä kanitha-inä tugire tå thiä kahora nä guo tå gathiä kanitha-inä tå gakora athuri arä a makoragwo kuo tå kamera mamoere no one day ababa nä mabangä rä ko må twara thibitarä na he baba å mwe witå arä na ngari hä ndä ä rä a aiguire mabanga augire agä twä ra mwathiä mbå kia å rä a må thiaga må thiä må guthå ke kanitha-inä må gehoerwo nä mauga nä mekå ndwara thibitarä tå kä indå ka hwainä twakorire mami aumä te o rä rä na akahagä ra gä theri ndariä nä waigua haleluya hau wauga haleluya å kauga amen ndå kiuge koguo ndauga mami arä mwä tä kia nä å horo wa ma ona hä ndä ä yo agä kå hurå ka å horo å rä a aratå heaga no wagå thiä igå rå he kaå ndå aratwä raga kaingä må no na akahunjia ona kanitha-inä kwanyu nä njå ä nä ahunjä tie ndarendaga må ndå wä na double standard nä å horo wake wa ibanda ici ndåkanakorwo na ibanda igä rä nä guo wauga wä må honoki wä må hono wauga wä må kå rinå wä må kå ri no tiuge wä må kå rinå during the day hwainä ugakä iga thä ũgathiĩ kwa idi koguo andå kane må tigakorwo nä å ndå wa mami må tikanakorwo mwä na ibanda igä rä no tå thiä te wega very good rä u nä kå rä kia tå rarä kia mami ararä må ndå mwä tä kia na å horo wa må ndå kwaga gå thi kanitha å horo å cio araå tä ka very seriously na nä kä ona å må thä gå tirä må ndå gwitå wä mwana kana wä må ndå må nene å ngä tä ra kanitha no tå thiaga kanitha tondå å guo nä guo tå rutä two ndikwenda gå kä ria hau maå ndå mau mangä tå kerana njuma ngai atå teithia asante thank you rä u ngwenda tå ine rwä mbo no gå tå kå ithia rwä mbo wa kabeha nä namba 453 rwäragwo arä a marä na hinya na arä a mena wä tä kio
nĩ tondũ he kaũndũ karakenagia ciana mũno harĩa heragwo ndĩ wa ngeretha wa Jehova. Hau nĩ haticaga ciana mũno tondũ we ararĩ wa ngeretha ĩyo ya wĩtĩkio. Number 453 nyĩmbo cia Roho Mũtheru rwĩragwo arĩa marĩ na hinya no mena rwĩrwo woro-inĩ witũ, woro-inĩ ya Kimemia family nĩ ũratũmĩtwo nĩ awa ICT man Ezekiel na kwĩna gũkũ nĩ nĩ atũtũmĩire. Arĩa marĩ na hinya na arĩa mena wĩtĩkio arĩa mekũrũa mbara ĩno na niĩ nĩ ngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari nginyagĩre arĩa marĩ mbere nĩ njũĩ mathĩita ngarũe mbara ngarũa ndahota ngaheo nji rũcitwo no himenyera andũ othe nĩ wagĩrĩwani wa Jehova ndĩrĩgiritanagia na mũhonokia wakwa ndĩohe mathĩita makwa wega na nĩngaheo nji twĩna arĩa matũretie kũu igũrũ tene na tene nĩ njũĩ mathĩita ngarũe mbara ngarũa ndahota ngaheo nji rũcitũ no imenyera andũ othe nĩ wagĩrĩwani wa Jehova ndĩrĩrũaga mbara ndĩna hinya wa Jesũ tondũ arĩ na hinya wakwa wothe nĩkĩo ndingĩtigĩra ona kũndũ gwĩ gĩkuũ o nginya ngatoria Saitani nĩ njũĩ mathĩita ngarũe mbara ngarũa ndahota ngaheo nji rũcitũ no imenyera andũ othe nĩ wagĩrĩwani wa Jehova nawe rĩu nĩ ũiguĩte ũgĩtwo kahũrane ũtuĩke mũthigari mwega Jesũ nĩegũgwĩta rĩu mũkarũe mwĩnake mũtorie thũ itũ Saitani nĩ njũĩ mathĩita ngarũe mbara ngarũa ndahota ngaheo nji rũcitũ no imenyera andũ othe nĩ wagĩrĩwani wa Jehova. Amen. Rekei tu appreciate family ĩyo tongoretio nĩ Bwana John. Githĩ andũ acio matigeretie biũ? Ĩnĩ agĩthiĩte o kahora John athiĩte ũguo rĩ kĩrĩ sawa. Rĩu ona harĩa warutire kĩrembo ũhoro ũcio rĩu ona nĩ twatigana naguo na ithuĩ. Ĩkorwo gũtongoria family ĩyo ũguo rĩu ona mathi ndarĩ na thĩna atĩ mũno nĩkĩ nĩ tondũ rĩu nĩ abangĩte mũtu ũcio akaũiga wega ũyũ wa kĩremba rĩu arigagwo thutha ũyũ ũngĩ ũrĩikaraga atĩa. Rĩu na nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ ũiguaga ta hatarĩ tondũ twana twa kĩremba harĩ ũrĩa tũkoragwo tũciarĩtwo no rĩu finally nĩ wagĩkũmbire no rĩu hau hakĩrĩ sawa sawa. Rekei tu appreciate rĩngĩ family ĩyo. Tukwenda gwĩtĩkĩria rĩu to support this family wakamũiria tũcio twĩbange na tũkwambĩrĩria na atungatĩri othe arĩa mokĩte. But before that nigetha twĩtĩkĩrie atungatĩri allow me to recognize the presence of Mheshimiwa Mushangi Karemba ambaye pia ni rafiki wa hii familia na nĩ tondũ hamwe na ithuĩ tumwĩtĩkĩrie atugeithie na heane mũcango wake then atungatĩri na utumahe nafasi ino nigetha marute indo cio. Let's appreciate Muhesh tumuhurira karuhe kau. Asante. Karibu sana. Thank you very much Master of Ceremony na Wakristo wote ambao mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisalimieni hivi. Asante. Kwa majina naitwa Mushangi ama Karemba.
I am a servant of the people of Runyenjes constituency. And the family of our mom are my good friends. And that is what brings me here. Personally, I didn't know mom. I cannot claim to have known her. But listening to her sons and daughters speak, I can very clearly tell what kind of a mother she was. She has indeed raised a very fast, beautiful family, but most importantly, deeply rooted in Christian faith. Bwana Yesu asifiwe. But just like our pastor has said, death is painful and cruel. And kila wakati tukiachwa na wale ambao tunapenda inakuwa ni uchungu sana. So I know hata kama ameishi kwa miaka kadhaa, najua watoto wake wanasikia wameachwa na mtu wa maana sana. I was silently thinking why it has always been said that there is no one like a mother, and that statement hasn't been challenged a lot with an equivalent of there is no one like a father. We always say there is no one like, isn't it? But how often do we say that there is no one like a father? Ordinarily we don't. But that speaks to how much we love our mothers, and I know it is very painful now that our mom has left us. Lakini Mungu atawapatia amani kwa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe. So Jazan, David and the rest of the family, Mungu atakuwa na nyinyi. Ni vizuri niseme mimi tulijuana na Jazan kwanza. Kwa hii familia Jazan ndiye tulijuana na yeye kwanza. Kwa mipango tu ya Mungu hivi. And at one point I invited him to come to Embu. Hiyo wakati tulikuwa na crusade. Na ilikuwa pale Embu town, pale kwa uwanja. Na Jazan ndiye alikuwa mhubiri. Na mimi sasa, yes, the one and only, mimi ndio nilikuwa mkalimani wake. Na mpaka wa leo hata huwa nakumbuka mahali tulisoma hilo neno. Yeah, and kutoka hiyo wakati tukakuwa marafiki mpaka leo na tutaendelea kuwa marafiki. So ndio maana nikajileta hapa ili tuwe pamoja, kwa sababu siku ya Jumamosi sitaweza kuja kule Murang'a kwa sababu za kifamilia. Kwa hivyo nawatakia kila laheri. Samahani wale walifikiria nitasema mambo ya one term, ya two term. Samahani. Hata mmoja hapa ndio anauliza uko pande gani? Amwambia hiyo sio leo. Hiyo nitasema siku nyingine wakati wa kusema ukifika. Si ni sawa? Lakini nawaombea baraka na tutakuwa naendelea kuwa pamoja. I sent my contribution to the treasurer and I am happy about that. Thank you. Asante. Makofi mazuri sana ya Mheshimiwa Mshangi. Na upande wa Wakorino wameturepresent vizuri upande wa mbunge. Na we are glad for that. So tunaenda kule hetu reshara haha. Nigetha aikareho. Nigetha twambiririe kuruta indo citũ. Na tukwambĩrĩria na atungatĩri. Na nĩtũkũ-recognize atungatĩri arĩa moima kuo. Na tondũ tũtikũheana ihinda rĩngĩ rĩa kũgeithania, no marũgame ũguo tũmone tu. Arĩa moka thutha matekũgeithanĩtie, please tusimame. Atungatĩri arĩa moka thutha matekũgeithanĩtie, let's appreciate them. To appreciate, asante sana. We recognize your presence, men of God. Thank you for coming. Twenda gwĩtĩkĩria treasurer nigetha akorwo akĩrĩ hau. Na kwoguo rĩu tũkwenda gwĩtĩkĩria atungatĩri othe
na nĩ ngwenda kũrecognize mũtungatĩri ũmwe wa IPCA Elder Karaja twakinya kũrĩa akoragwo mũtungatĩri na mũtungatĩri Elder Karaja oka haha nigetha wona mũtungatĩri Karaja atũgeithia na koretwo thirikari-inĩ previous government ya kũrĩa Murang'a PA wa governor atũgeithie then atungatĩri othe rĩu tũke thutha wake turute mũcango witũ nigetha tu support family ino. Karibu sana Elder. Asante sana Master of Ceremony, Bishops arĩa twĩnao na atungatĩri othe, family ya maitũ, Mheshimiwa Mũchangi, arĩa othe mokire. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Mũturi wa Karaja na nĩ nyenda Jesu. Nyumĩte itũra rĩmwe na family ya maitũ, tuciarĩtwo itũra-inĩ rĩmwe, na rĩu njũkire kũnyitanĩra na family kũrehe pole ciakwa na cia family yakwa, na ndĩmwĩre Ngai ndarĩ ũndũ atoĩ. Wega nĩ atĩ Jason hĩndĩ ĩrĩa okire atwĩrire atĩrĩrĩ, tũmũteithie. John Ndumaho hĩndĩ ĩyo atwĩrire tũmũteithie inyuĩ family na ithuĩ ithuothe tũmũteithie gũ celebrate maitũ. That's what he had said. Na nĩ atũheire ciugo very powerful iria itũkenirie ũndũ ndĩrona you are not in pain as such. Nĩ mũngerede mami wanyu arĩkare mĩaka 100 no mũiganĩre nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Niĩ hakwa ũguo ndauga maitũ niĩ nderetwo nĩ maitũ mũkũrinũ na itũra-inĩ ritũ no nyina wa kuria no maitũ na my mother ũrĩa watũtigire about 3 years ago marĩ akũrinũ itũra-inĩ rĩu, na maũndũ maingĩ ma akũrinũ ndamekire nini-inĩ wakwa. Kĩrĩa ndaremirwo nĩ kuoha nĩ kĩremba no nĩ kuria watũmire ndikohe aruta gĩake. Hĩndĩ ĩrĩa John arutire kĩremba na niĩ ngĩmenya ndikuoha gĩakwa, no niĩ akũrinũ nĩ tũrĩ ndũgũ na gũtirĩ igongona rĩa akũrinũ rĩrĩ rĩekwo. Na Daniel haha nĩ ekuga ndagĩtarĩ Kayathire na ndagĩtarĩ we haha, ndagĩtarĩ Sami Samuel auma haha no mauge na no mamwĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩracabaga wabici ya governor ũguo MC auga Mũthama, ndĩracabaga ndĩ chief of staff ndũgamĩrĩra aruti a wĩra na ndĩ personal assistant kahinda-inĩ ka mĩaka 10. Nĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo tũrarĩ wabici, na ndĩrathiaga ngacoka o harĩa akũrinũ. Kuri hĩndĩ akũrinũ mokaga makĩria ya 1,000 makaingĩra wabici ya governor makahoya magathiĩ Ihura stadium makahoya na mathĩna marĩa maingĩ tũrakoragwo namo rĩ mageka atĩa magathira. Kwa niĩ nĩ njĩtĩkĩtie akũrinũ ndĩ mũrata wa akũrinũ na no tugire Ngai nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe maitũ mahinda mau aratũheire, aratuĩka mũtaro mũnene kũrĩ ithuĩ na arakorwo agĩtũrera. Rĩu niĩ njũkire ndirandĩkĩte ibuku rĩrĩ MC koguo nĩ ngũtũma kĩrĩa ngũtũma na ibuku rĩa gũcaina rĩa condolence nĩ ndacaina no nĩ ngũgĩtũma kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũgĩtũma kũrĩ witũ haha. So asanteni sana. Makofi mazuri sana ya Elder Karaja. Kũrĩa kanitha wa Idi nĩ ndarĩ kuo agĩkĩamũrwo gĩtĩ kĩu kĩa gũtuĩka elder kanitha-inĩ. Rĩu nĩ tũkĩmũtaraga ta hamwe na atungatĩri. Kanya gaka tũgũkoya rĩu gagĩtĩo mũno twĩtĩkĩrie atungatĩri othe rĩu marũgame. Atungatĩri othe rĩu marũgame. O ngathĩ cia ũrĩa ihana nĩgetha tũheane our support tũke haha. Atungatĩri othe rĩu metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũ set an example. Tongoretio nĩ bishops, reverends na arĩa mekũrĩa thutha wa atungatĩri no mũke haha nĩgetha twĩke ũndũ ũcio rĩu twĩ hamwe. Koguo Bwana Jonah our bishop nĩ atũmĩte indo ciake nĩ atũhe 4,000 nĩ agũthĩrwo karuheni 4,000 from Bishop Jonah. Tungatĩri Mika Kanja tũrũgamagia tungatĩri tũkĩruta mbia tondũ hena kĩũndũ gĩũkĩte kĩa andũ thikũ ici marathondeka atungatĩri matirutaga mbia tĩ mahunjagia twatua kũruta makehera. Koguo mũtikarigwo nĩ kĩndũ reka atungatĩri ũũ nĩgetha nyonania atungatĩri marutaga kĩ. Ĩni asante. Mika Kanja nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 2,000 shillings nĩ agũthĩrwo karuheni 2,000. Tungatĩri Jeremiah kuma kũrĩa gwitũ mwĩki mwĩhoko nĩ atũhe 1,000 nĩ agũthĩrwo karuheni. ACK tongoretio nĩ mũtungatĩri Mrs Mote hamwe na andũ ake nĩ matũhe citukanĩtwo ciothe 7,000.
mahorero he nyingi ugo 7000 kaitu ma appreciate wega 7000 from ACK 1000 Leverett Kemunyi, thank you very much. 500 from Bishop Ibrahim, senior deacon to hamwe nake ni ato he shiringi ngiri ithano 5000 from senior deacon Jacob Gashero tugatari Reverend ni ato he 2000 Johanna Leverett ni ato he 2000 ni guthuruka ruheni. Our own Leverett Timothy Nganga Kamau ni ato he 1000. Tugatari Paul Wabethi ni ato he 1000. Thank you very much. Wajegeshi ni ato he 4000 ni Robinson. Eni tugigia kana ni ngigeta Robinson ndaigua ririega hanyina asa mina inukire riu ritwa riro roragia turita mwana ate itiriega Robinson. Eni ni turonagia na mutumia wakwa John Chege mchungaji wetu kutoka kule ni Eldoret kana wathire Nandi Hills Elbago ni atuhe 2000. Thank you very much. Johanna Kara wa Mare ni atuhe 1000. Thank you very much. Tugatari Johanna, Pastor Johanna from Mudhara Thika 1000. Tugatari Jenga ni murata wito na nwa kuria gicagi gwito 1000. Samson Moirore 2000. 2000 from Samson Moirore. APCA ni twaheo 1000 from Kragoria APCA. Joel Waka Feli mtugatari wito ni atohe 1000. 1000. Level Daiga ni atohe 1000. Gashara from Kabati ni atohe 500 shillings. Adlo Haroni uturaga ku Timothy waturaga ku Pastor Haron ni atohe 3000 from Pastor Haron ni atohe shiringi ngiri ithatu. Mtu yuke tugatari ona murutire. Oh, thank you. Bas 1000 tukuheo 1000 tuko twarikia tugatari ni twaheo ni Elda Karanja. Elda Karanja ni atuhe 5000 shillings 5000 kwa mutungatiri utigarete. Bas tugikorwo ni twarikia tungatiri riu twitikiria thuri othe haha thurire hei bia cianyu ni arume arume twambiririe na thuri turigie na arume we defini urahingica athuri ukai haha turute bia ni mheshimiwa Jangi niwe coordinator wito mena niwe secretary wito. Asante sana Bwana Kose. Bwana Kose ni umagaria muhesh na ni atuhe 5000. Thank you very much Bwana Kose. Ukai athuri ando arugangai arume we ukai athuri ni hinda ritu ria kuruta bia we ukire umwe nduke arume ukai haha andu angai kai arume mwetigira wakinya wi haha kana wi hau hangi remihu from Wakenya mundu rajuria andu neta Wakenya ni atuhe 5000 ni arutete 5000 from Wakenya kana guku tunda gwitikiria arume othe riu na twambitie na athuri ni aria ahikanu athuri ni aria ahikanu aya ni athuri riu twenda kuoya indo cia athuri ni waya. Bas twambiriirie na muthuri mugi thikiriria Kamukabi Dream Team ni mararutite 10000 no mothe muthuri mugi ni arehe inge shiringi ngiri 3005
4,500. Thank you very much. Katwa mukire mbeca cia athuri acio. Bas athuri acio ni wa riu me haha. Daniel ni atuhe 3,000. Daniel ni atuhete 3,000. Bwana Joshua ni atuhe Joshua Kimani 1,000. Jogu ni guo ndiroiga ni baba wanyu. Jogu ni baba wao. Bwana Jeremiah muthuri wa uria wendagia maguta kuria ni atuhe 3,000. Jeremiah ni atuhe 3,000. Asante sana. 5,000 from Simon. 5,000 from Brother Simon. Erikana ni atuhe 2,000. Michael 1,000 from Unitas. Andu aria turathie tukirutaga indo citu. Andu a Unitas mwe guku. Unitas team wako area. Audio wao aisimama hapa tutangaze kama huko. From Unitas aria marutaga na Ruth ni twamukira 5,000. Muraithe wito 2,000 from Mr. Bao. Peter ni atuhe 1,000. 2,000. Undu uria mundu agika uru no gugithia ta support ta family ino. Bwana Jangi 2,000 ni muthuri. Ni dawa shiko ni atuhe. Shikana. 2,000 baba shiko. Sam 1,000. Nikurekia turarekia na arume. Kamau ni atuhe 2,000. 3,000 from Wedia Wangari Tosu Motors. Girigere Bwana Joke 2,000. Bwana Joke shikana 2,000. Tohorera hanini andu acio maraingira tumahe nafasi. Thikiriria iwega uyu niwe muroragia kana ni aroka. Mr. Boro ni atuhe 5,000. Thank you very much. Simon 2,000. Simon 2,000. Anthony 1,000. Isaac 1,000. Wagithomo John 1,000. Turugame hanini. Bwana Simon. Tuthikiriria tagazo. We Simon wakiiro ndagika imwe. Isaac ndagika imwe. Rugamai hau ndagika imwe. Ni turamukira ona cianyu. Ni turi na mutumia ututigite. Witagwo Mrs. Joel Githaiga. Mutumia wake ni atutigite. Andu aingi ni mamui. Na memorial service yake igakorwo guku muthenya wa rucio. Mrs. Joel Githaiga memorial service ni rucio guku itura riri. Mr. Mwangi 500 shillings. Daddy ni atuhe 1,000. Besha kamutaratiga haha mwathie ku. Ni ukaira inini. Ni twambiriria atumia ladies ni hinda ritu riu turecera haha mundu wina cash. Turecera witu haha. Kai mutaraha yana indo cianyu. Kana mwana yana. Asante. Ni tuli na Thomas. Sigana. 1,000. 1,000. Shiringi ngiri imwe. Muraithi Mr. Muraithi 2,000. Josephat 1,000. Peter High 500. Kememia 1,000. John 1,000. Isaac 2,000 from Isaac.
Turenda gwika candle lighting after this. Twina candle lighting after this. 1,000 from Simon. 1,000 kuma kwe mwale wa ithe wito. Cecilia Muthafuku. 500 from Muthafuko. Aria matarutete besha na hinda riao. 1,000 kuma kwe ndungata ya Ngai. 1,000 from our brother Shigana. 500 shillings. Ne hinda ria kuruta Wajegeshi. Shigana. 500 shillings. Twenda kwamukira besha. Allah. Caro, near 2,000. Thank you very much, Elizabeth. Near to her 500 shillings. Elizabeth, bas, hold on, do. Hold on, do. Turenda kuruga session ye wenge, twamukira mbeca cia andu ya maroka. Anmigwi kuma kuria gwito 1,000. Anmigwi 1,000. He mundu tarehete mbeca ciake. Andu aria matarehete indo ciao riu nicio turenda nigetha tuige kirathimo. Bwana Mika ni hinda ria kuruta mbia. Turenda akorwo ndurehete mbeca ciaku ni hinda ria kuruta. Akorwo ndurehete indo ciaku 500. George 500. Turenda kuruga session ye wenge riu. Bwana Warea ndagika imwe. Thank you Bethy. Ndagika imwe turenda kurugia ithaa. Haria thutha tuthikanirie ndagika imwe. Turenda kuruga session ye wenge riu. Wabethi turenda kuruga session ine wenge. Paul Wabethi. Paul Wabethi. Bas turenda kuruga session ye wenge. Na kuoguo nĩ tũkwenda tũheo rwĩmbo rũmwe. Tũrenda gwĩtĩkĩria wa Kenya nĩgetha tũhe rwĩmbo rũmwe tũrũge session ya mũico thĩinĩ wa program itũ. Twĩtĩkĩre gũthikanĩrĩria ndagĩka ĩmwe tũhe maitũ gĩtĩo. Nĩ mũgũkira kana mũtigũkira? Andũ acio mũranegena harĩa thutha nĩ mũrahĩtia. Abotige ndĩmorie. Andũ acio mũrahĩtia mũranegena nĩ mũrahĩtia. Nĩ mũgũkira kana mũtigũkira? Nĩ mũgũkira kana mũtigũkira? Nĩ mũgũkira? Bas. Wakaba. Nĩ ũgũkira kana ndũgũkira? Andũ acio maranegena nĩ mũrahĩtia rĩu. Samu. Nigetha eni. Samu nĩ wahĩtia mũno. Asanti. Ithaka nĩ wewe. Nginya ũkagarũra gĩtĩ. We, Abishag. Tukae chini. Mũndũ ũcio aranegena rĩu nĩ kũhĩtia arahĩtia. Tondũ rĩu nĩ twakinya session ya bata mũno ya mũico. Na angĩkorwo ndũrutĩte mbeca ciaku tuma na session ya kũheana support nĩ atige kũruta. Rĩu akorwo ndũrutĩte mbia ciaku Wakenya arauga ategũthaitha mũndũ achana naye kanazo no rĩu niĩ tini ndoiga nĩ Wakenya akorwo ndũrutĩte mbia ciaku niĩ ndĩroiga tũrarehe ĩyo nĩ mĩario ya Wakenya bas ĩyo nĩ niĩ tini asante akorwo ndũrehete indo ciaku tũrarehe haha nĩ mũgũkira kana mũtigũkira bas rũgamai na igũrũ nĩgetha tũina rwĩmbo rũmwe rũgamai na igũrũ tũina rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũ session ya mũico andũ acio maranegena tũrenda kũina rwĩmbo rũmwe no uranegena haria thutha we mwanake koranegenia mũirĩtu nĩ mũthuri mũgĩ ũranegena nĩ mũthuri mũgĩ ũraigua hatirĩ mũndũ ũngĩ
Na nĩ amakia mũno nĩwe coordinator. Asante. Tũkũina rwĩmbo ndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa othe ndĩthiaga mwathani ũndongoragie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte ũiye nĩtũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ narĩ kĩndĩ marĩa mothe marĩũka mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte gĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie ikarai thĩ na mũtikanegene twenda gwĩtĩkĩria family ĩyo yũke haha yũke yuge kaũndũ kau ĩrauga tũcoke tũhoe tũinũke family nĩyo tũrenda gwĩtĩkĩria yũke haha nĩgetha tũhoe nao watu wote wa familia waweze kufika hapa nĩgetha twĩtĩkĩrie mũtungatĩri arie kiugo igũrũ rĩanyu na angĩkorwo ndũrutĩte indo ciaku bado metha ĩno nĩ tũhingũrĩte kwoguo akorwo ndũrutĩte indo ciaku ndũkege gwĩtĩkĩra gũthiĩ nacio family ĩno nĩ ĩratũmenyithĩtie nĩ mekwenda gwĩka candle writing na kwoguo mena kado icio na tũtingĩkĩhingĩrĩria wendi wao na ũndũ ũcio wa kado magĩka ũguo nĩ ndĩrageririe kũria kana kado ikũrongorerio kĩ na maranjĩra kado nĩ kĩonereria kĩa ũtheri ũrĩa maitũ akoretwo amonereirie na tondũ tũtikĩendaga gwĩka maũndũ tũtekũmenya gĩtũmi kĩamo nĩ maragĩtũtarĩirie matongoretio nĩ John atĩ wĩra ũcio mekũruta wa kando ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrongoreirio kana gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe wĩra ũcio megũkorwo magĩka wa kando tondũ nĩ wendi wao marenda kũũtua ũtheri ũrĩa maratigĩirwo nĩ mamu wao na nĩ ũtheri wa kiugo kĩa Ngai na nĩ ihoya rĩao atĩ ũtheri ũcio ũrakirio thĩinĩ wa nyũmba yao nĩ mamu wao na nĩ makoretwo marĩ naguo mĩaka ĩyo yothe makoretwo ho nĩ atĩ ũtheri ũcio ndũkahora koguo nĩkĩo makũgwatia kando na kũngĩkorwo hihi gwĩ kũndũ mwagwatĩtie kando cirongoreirie ũndũ ũngĩ gĩtũmi gĩa kando nĩ kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicles mũhari wa 21 2 Chronicles chapter 21 and verse 7 ĩrĩa tũramiuga ĩrĩ yo kĩonereria kĩao kĩa candle lighting koguo marĩkia kũhoerwo no guo tũgwĩka nĩgetha ngoro ciao ciiganĩre. The Bible says from the book of 2 Chronicles chapter 21 and verse 7, however, the Lord will not destroy the house of David because of the covenant that he had made with David, and since he promised to give a light to him and to his sons forever. Cio nĩ ciugo iria ciaheanirwo cia atĩ Daudi nĩ atigĩrwo ũtheri na nyũmba yake ndĩkaga mũndũ wa gwakia tawa kana gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa na rwĩmbo rũu nĩ tũkĩinaga mũno. Ũguo kando ĩyo wĩnayo we wa ũkinyĩrĩrwo nĩyo ĩronania tu o ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles ũrĩa watigirwo nyũmba ya Daudi na nyũmba ĩyo ĩtigĩirwo ũtheri. Kwoguo arĩa maraheana candles mũtigerie family kana mũmanengere ciao nĩgetha twĩtĩkĩrie mũtungatĩri amahoere
na wona mahoerwo tutirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tũkũrũgwo session-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha magwatie kando, then after that twambĩrĩrie gũkĩdepart na on behalf ya arĩa othe matũtabania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, on behalf ya committee ĩyo ya tũtongoria, niĩ nyuma MC njĩtagwo Pastor Muthama na andũ aya family ĩno nĩ arata tũkĩrĩ hamwe nao tũrĩ a nyũmba ĩmwe kũrĩa gĩcagi. Ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ gũtuĩka patience na gũka tene na gwĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra nginya ndagĩka ĩyo ya mũthia harĩa ũhoro ũcio wagĩkinya. Kwoguo twĩtĩkĩrie nĩgetha andũ aya makomitwo moko-inĩ ma Ngai, then we light the candle as our wish to them, atĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ maitũ wao ndũkanahora orĩ kana rĩ. Kĩbiriti gĩkorwo gũtirĩ kuria ndangĩkorwo kĩbiriti of other things. Kwoguo kĩbiriti kĩharĩrio. Karo, uko na kiberiti? Bas, kũngĩkorwo gũtarĩ kĩbiriti, brother Jazan, ndũhoe ndũringe kĩama. Tũkĩra na kĩbiriti mũthuri mũgĩ. Kaĩ mũgĩ hau. Bas, wakamũira kĩbiriti gĩũke. Tũkũhorera, twĩtĩkĩrie mchungaji nĩgetha acokerie ngatho Ngai tondũ wa family ĩno. Horerai kĩbiriti nĩ kĩroka andũ a Ngai. John, kĩbiriti nĩ kĩagĩrwo horera. Nĩ kĩagĩrwo tiga thĩrĩ. Na ningĩ ũgera kĩbiriti kĩngĩaga, ithuĩ tũrĩ andũ mangĩhoya hau wone mwaki wa kana. No ũrĩa tũtarenda kũringa kĩama. No tũhoe gũkũ wone. Tũtona gwĩtĩkĩria Senior Pastor Moses nĩgetha ahoe nĩ tondũ wa family ĩno. Andũ aingĩ nĩ matigagwo nĩ ũmwe wao na matigwo tiga ikunegena rĩu Jose. We tiga ikunegena, wacheni makelele. Kwa nini mnapiga makelele? Nikiongea. Mnajua mimi ni MC. Au mmenizoea nikiwa pastor. Mnajua kama mimi bado ni MC. Na no ndimufaine haha ni na ndiona ta ari undu munene ndeka. So turenda gwĩtĩkĩria andũ aya mahoerwo na gĩtũmi kĩratũma tuge we commit them to the hands of God. Andũ nĩ matigagwo nĩ mũciari wao na andũ angĩ makambia kuga nĩ maramuona agĩũka. Andũ angĩ makauga nĩ mararota nake na andũ aingĩ magathĩnĩka mũno a family. Ithuĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ ũrĩa tũkoretwo tũrutĩtwo nĩ atĩ mũndũ ahurũka toguo maitũ ahurũkĩte. Ũhoro witũ nake connection itũ ĩthiragĩra hau. We agathiĩ kwa mũhonokia na ithuĩ tũgatigwo gũkũ thĩ. Ũguo tũtingĩenda maũndũ marĩ mũthĩnagia atĩ nĩ mũrona maũndũ ti kwĩ mũndũ ũramwarĩria, tũngĩenda mũkometwo moko-inĩ ma Ngai. Number 2, ngwatanĩro ĩyo mũratigirwo nao nĩ maitũ nĩ ĩrĩ thĩna mũno na shaitani ndendete ngwatanĩro ĩno. Na andũ aingĩ manatigwo nĩ aciari me hamwe na eventually makaharagana. Tũkwenda mũkometwo guoko-inĩ kwa Ngai nĩgetha mwambĩrĩrie gũkorwo mwĩ hamwe na mũtũranie mũrĩ ngwatanĩro. Tondũ wa gĩtũmi kĩu twĩtĩkĩrie our brother Engineer Senior Pastor Moses Kenya nĩgetha arũgame ahoere family ĩno nĩgetha macommit moko-inĩ ma Ngai. Karibu sana mchungaji. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesu, rĩtwa rĩu atũheire rĩkĩrĩte marĩa mangĩ mothe, rĩu rĩrĩ igũrũ wa marĩtwa mothe Mwathani. O rĩu maru mothe maturagio igũrũ gũkũ thĩ ona rungu wa thĩ. Ithe witũ na nĩmĩ ciothe ikoimbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani. Ũguo noguo tũigwo na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ ithe witũ Jesu nĩwe Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tuoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ithe witũ kwambararia ndungata ici ciaku family ĩno ya Kĩmemia moko-inĩ maku. Aya matigĩtwo nĩ mamu wao Mwathani, na Ngai witũ nĩ tũkũhoete mũno nĩgetha wĩtĩkĩre kũmagiria maithori, ũmahe thayũ ũrĩa ũigire nĩguo watũtigĩra, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũthamakage ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Uguo niguo twakuhoya mwathani witu witikire uthi na mbere na kumomiriria muno ondu uhoro wothe wa kumaniriria ni waku ithe witu. Ithuĩ no tugerie na mĩario na njĩra ciothe, no we Ngai witũ nĩ ũtonyaga ngoro cia andũ, ũgacihe thayũ, ũgacihe kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai witũ no ũgacihoreria. Ũngĩreka ũguo gatagatĩ-inĩ ga ndungata ici ciaku, na nĩgetha ithe witũ mathi na mbere marĩ na gĩkeno. Rĩu ningĩ hamwe na ũguo mwathani, kũrĩ na mĩbango ĩrĩa ĩ mbere mũthenya wa Juma wa kumagaria maitũ witũ. Mĩbango ĩyo ĩgĩthi na mbere ithe witũ twahoya ĩkinyanĩre na yagĩrĩre mũno, na nĩgetha Ngai witũ onake maitũ tũkamumagaria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hamwe na ũguo mwathani, ona waya matigwo baba, tũthiĩ na mbere na kũmambararia harĩ we, na nĩgetha ithe witũ mahe wendani mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũmahe ngwatanĩro ĩmwe, oguo matigirwo nĩ mũciari wao Ngai witũ me kĩndũ kĩmwe, matũre ũguo tondũ ũguo nĩguo wendaga ithe witũ, kuona ugaga nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno, andũ arĩa marĩ amwe gũikaraga maiguanĩte, kuona hau nĩho wathaga kĩrathimo gĩaku ona muoyo wa tene na tene. Ũngĩretĩkĩra maikarage me ngoro ĩmwe, Ngai witũ na mendaine mũno, na rĩu ningĩ ithe witũ, o toguo ithe witũ moiga tawa ũrĩa wakirie thĩinĩ wa mũciĩ ũgereire mamu wao, wohoro ũyũ mwega, o tũrĩa werĩire ndungata yaku Daudi atĩ nyũmba yake nĩ ũkũmĩrathima, na nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa mwathani. Twahoya nayo nyũmba ĩno mwathani ĩtũre yakanaga wega waku, ũtheri Ngai witũ waku ũtũre wakanĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Rĩu ningĩ ithe witũ ngoro magitĩra kuma kũrĩ mũcukani thũ itũ, ũrĩa ũrehaga meciria moru, iroto njũru, Ngai witũ ona meciria ma kũgĩa na ihoru na maũndũ ta macio ma kĩeha. Twahoya ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩtĩkĩre kũmaninĩra, ũmakũmĩre iroto njũru ona cioneki njũru iria ciumanaga na kũrĩ mũcukani, iria ingĩtũma maririkanage mamu wao kana makagĩa na kĩeha kana ihoru. Twahoya makũmĩrwo nĩwe Jesũ riũa rĩa wega. Reke wega waku ithe witũ ũikaranagie hamwe nao, ũngĩromũmũrĩkagĩra na ũtheri wa ũthiũ waku makiumagara na magĩcoka. Ngai witũ nĩgetha wega waku ũtũranage hamwe nao. Rĩu ningĩ toya tũkũhoerwo na ciana ciao ciothe iria citarĩ haha, ithe witũ ona kũrĩa guothe marĩ makinyĩrie kĩrathimo gĩaku hamwe na andũ ao othe, nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũtugi mũno. Hamwe na ũguo mwathani, ona warĩ na ariũ ithe witũ aya me haha, aya mokĩte Ngai witũ nĩ tondũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku, gũka nĩgetha ithe witũ mamomĩrĩirie. Aya me haha ona arĩa moimagarĩte, ona arĩa makoretwo magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ kwao kũmomĩrĩria, ona kũmateithĩrĩria maũndũ-inĩ. Twahoya kĩrathimo kĩrĩa kiuma igũrũ kũrĩ we Jehova kĩgĩe hamwe nao, Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi ũcio monanĩtie. Rĩu twĩcoka kũrĩkĩrĩria gĩathĩ gĩkĩ Ngai witũ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha coke na mĩciĩ gwitũ, twahoya kĩrathimo na wega waku ũtwarane na ũmwe witũ, athi na akinye gwake arĩ na thayũ. Na ũguo twahoya tũkwĩhokete mũno, rĩĩtwa-inĩ itheru rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Amen. Amen. Tukwenda kuhingia o wendi ucio wao na kando andu aria matoĩ ũhoro wa kando family tiwe gwatagia. Kando nĩ kũgwatĩrio igwatagĩrio nĩ andũ arĩa maramendera ũguo mahoya. So mũtingiuga atĩ nĩ inyuĩ mũgũtũgwatĩria kando. Inyuĩ mwagĩrĩire na tungatĩri magwatie kando ciao, macigwatia mamũgwatĩrie, mamwendithĩrie ũtheri ũcio ũtũre wakanĩte kwanyu. Ũguo nĩguo kando ĩkoragwo. Rĩu magĩgĩka ũguo, ciugo iria tũtirĩkĩtie nĩ tũrathoma ibuku rĩrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Job, to the family as you light your candles, we as the pastors, leverets, and all men and women of God, this is our prayer as you light your candles. From the book of Job 22 and verse 28. You will decide a thing and it will be established for you, and light will shine on your ways. So to Kememia's family, as you light your candles, you will decide a thing and it will be established for you. And light, like you have done now, will shine on your ways. Thank you.
Riu kado icio mundu no agwateria mundu tare ithuothe riu tugwatie kado andu aria mena kado ni metikire kugwateria andu acio angi akorwo wina kado rugama na iguru na ndwakitie wambiririe gwetha mwaki kuri andu aria mena kado kama uko na kado simama kuri andu mena kado maikaire thi wina kado na no ikaire thi eni mundu ni acarie kando and this is our prayer to the family at they shall be deciding a thing and it shall be established toguo mwaki atawa ucio undu uria othe muri decidaga as a family the same thing will be established koguo twakie kando ithuothe tucio iguru as our prayer to the family that they shall live in unity, they shall be working together, they shall be deciding a thing and it shall be established. Leu akorwo mundu wothe ni agwatetie kando leu tuheo rwimbo ni wa Kenya minute DJ tuheo rwimbo ni wa Kenya atutongorerie rwimbo ruria rugaga gwatiai matawa manyu tondu ndumane na ibuku riria twathomera family yo ni ibuku riu ri thiini wa Job 22 muhari wa 28 to the families you will decide a thing say amen and it shall be established for you and light will shine on your ways all the days of your lives. Tuhero bagwati matawa manyu igwatia matawa manyu etondo ndumane guka ndumanene kundu guothe matawa ni magwatio igwatia matawa manyu nie mwathani akuwe guka matawa atio andu ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka igwatia matawa manyu nie mwathani akuwe guka iciugo ciake nĩcio tawa na ũtikahĩtithio ona magwati mangĩũka atũrekereria igwatia matawa manyu mũrĩ nawe no mũnene mwathani akuwe guka matawa ni magwatio. Tunapoidua kado zetu juu namna hiyo ni ati twendera family no muturie ngwataniro twamwendera thayo wa Ngai na ta uguo twagwatia kado ici na twaciambararia tutina cirongorerio ndungi o wothe toiga nyumba yanyu ndikanahorio tawa uhoro ucio muhetwo ni maitũ wanyu urotura thiini wa miturire yanyu na inyuĩ wĩra ũrĩa mũkũruta ni wa kugwateria andu angi kado ciao thiini wa miturire yao nigetha mwathani agicoka ona inyuĩ mukarehwo wĩra Ngai aromuturia Ngai aromwenda Ngai aromutura muiguite amen andu othe tukurehe kado citũ haha mbere bwana Hesbon kado icio ciko igoro haha mbere na ithuĩ tutire shape twikaga ya kado tutire shape tukuiga so no guthecereria kado haha ugaita yaku katata kamwe ukamithecithia waita kado emwe ugatecithia hau andu aria marongorageria kado undu ungi kado ikoragwo ya wira ucio tu wakuga andu acio matigitwo mature makanite wameiga kado riu mundu akaimoka hora ukageithia family hau ukamendera thayo ukamageithia ukamageithia na mendere haria mbere ya high table methene riu no igucagucio thutha iyo metha isukumwe nyuma isukumwe nyuma asante They are
Odo
gĩkeno kĩrĩo kĩnene kĩa mũciĩ ũcio wa thamaki. Ĩndĩ tũkiuge haleluya, tondũ atheru othe nĩtũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe ũtũire muoyo. Thayũ ndũkona kĩndũ, mwaraũki wa Ngai akagaya na mwendani hau nĩho Ngai aikaraga ehithĩte. Ĩndĩ tũkiuge haleluya, tondũ atheru othe nĩtũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe ũtũire muoyo. Thayũ ndũkona kĩndũ, mwaraũki wa Ngai akagaya na mwendani. Mũkũrathimwo nĩ rawe kuga mũroya ũgĩ, nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte. Itho ya Ngai ĩrĩho motungata magacĩre, maraya thĩ kinye mũthia, atheru tũkaurũke. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai, mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndaiyũhaga gũkũrana. Owe gũcaĩra atheru arĩa mehonagia njĩra, matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩĩno. Mwĩmenyerere wega igai rĩrĩa mũhetwo nĩ Ngai, ũcio nĩoĩ wĩra wake wa kũrathima arĩa atheru. Gatagatĩ-inĩ ga gĩkeno kĩrĩa atheru othe makenaga, nĩho oimaga ũkũrani ũrĩa Roho aheanaga. Rĩrĩa mwatuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ, noguo mwatuirwo thamaki akũmĩthamakagĩra. Ndungata ici mũmenyage ũtungata ũyũ wĩna mwene, ũrĩa ũmenyaga ũtirĩtie na ũrĩa ũmenyaga wĩhandĩte. Wĩnyiai guoko-inĩ gwake o kũrĩa kũrĩ na hinya, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ tiga harĩ ũcio mwene thayũ. Mwendi muoyo nĩekuona eohania na Mwathani, tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ ndangĩhota gwĩcarĩria. Nĩgũgĩkena nĩ ndungata ĩyo ĩiyũrĩtwo nĩ Roho. Mbeũ ya ndungata ĩyo nĩyo Ngai acũthĩrĩirie. Maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai. Gĩkeno kĩrĩo kĩnene kĩa mũciĩ ũcio wa thamaki. Ĩndĩ tũkiuge haleluya, tondũ atheru othe nĩtũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe ũtũire muoyo. Thayũ ndũkona kĩndũ, mwaraũki wa Ngai akagaya na mwendani hau nĩho Ngai aikaraga ehithĩte. Ĩndĩ tũkiuge haleluya, tondũ atheru othe nĩtũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe ũtũire muoyo. Thayũ ndũkona kĩndũ, mwaraũki wa Ngai akagaya na mwendani. Mũkũrathimwo nĩ rawe kuga mũroya ũgĩ, nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte. Itho ya Ngai ĩrĩho motungata magacĩre, maraya thĩ kinye mũthia, atheru tũkaurũke. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai, mũndũ ũtarĩ
Emokurathimwa